Ndani ya Wheatstone Studio. Njĩra ũrĩa ũranjĩra rĩmwe tiga kũndera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ngwenda ũke na ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa, Health Thursday, tũgĩcũa shũa shũa shũa. Ũhũrĩire thimũ mothe wanjĩra wĩ best yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twarakie na rĩu nĩwe ũyũhanire tũkĩrwarire itumia na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Jerry wa Uji, salimia Jackie Wachira arĩa kũrĩa Kirinyaga County. Ndũkona ta wona mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabeca na mameciria ĩ niĩ ndĩ kichwa ngumu kũndora na no wone atĩ niĩ ndĩ njui hũre nderemirie nderi ciothe ĩtũmagogo nĩ takĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Ciranĩrwo ndanerĩrwo ciamaona cia maheni kũhenio enetio maingĩ o nginya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu ũiganĩre na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Nĩngũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana ĩ ndũkahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩ anyendete ĩ kuona atĩ ndĩ muoyo na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa wewe? Etagwo Joyce wa mama aruru ĩtagwo na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda. Nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ, kaende kaende. Joyce wa mama ndani ya Wheatstone Studio. Njĩra ũrĩa na njĩra rĩmwe tiga kũndera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ĩkwenda ũke na ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no ma Arakinyia ndagĩka 31 icio nĩcio ihĩtũkĩte rĩu thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro nĩtũkũnyita ũgeni nĩgetha tũcũacũe twĩ hamwe o nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. No rĩo tũtanyĩte mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ ũndũ wa Health Thursday. Kaenda Na sana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩa makwĩgiĩ we no tũrĩ marongoria na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ thengia wa mwago wa kiumia kĩgima na wagĩa na ihinda inini rĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu 2299 Inooro KE Njũgũna Irimũ official na of course mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 tũgĩcũacũa tarĩki ici 5 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana, niĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Ah, jambu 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 jambu. Jambo, kũhana Oh, atĩa? yes, niĩ ndirĩ na ũ Look, ira ndinamenya ũrĩa ũrathire mũthuri mbere ndaya. Ira rĩ, nĩ ndĩrainũkire oro wega. Inamenya ũkĩirĩria ndĩrehũgũrire. Ndĩrona ndũrĩ ho. Ũhoro one hũ. Na ndũgĩtumagwo ruoya, aca ti ruoya, tumagwo nguo. Naguo nyunjurĩ wa rũme nduoyagwo ruoya. Kwaga kuoya ruoya nĩ gwĩka atĩa? Oh, gathimo kau kaugaga nĩ gathimo kaugaga nyunjurĩ wa rũme rĩ, thutha wa rũme nduoyagwo ruoya. Athuri arĩa mathiaga makĩinaga kĩbata rĩ, nĩ makoragwo mekĩrĩte njoya. Rĩu magĩthiĩ makĩrũgarũgaga rĩ, nĩ mathiaga rĩmwe makarekia kĩ njoya, na tondũ makoragwo maumĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ rĩ, mokaga makĩũnganagia njoya irĩkũ? Njoya iria. Rĩu nĩrĩo gwagĩtuĩkire atĩa? Nyunjire wa rũme rĩ, ndũkĩoyagwo ruoya. Inehũ. Gathimo nĩ kehithĩte kũnene mũno. Ĩ, karĩ kũraihu. Na nĩ karaiguĩka karĩ ka inverted kidogo. Ĩ ĩ, koto gathimo oke. Especially thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra rĩ, gatiraiguĩka ta karaumũkana wega. However, rĩu nĩ ndagĩkanyita wega. Akanyita wega. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndacindĩ nene ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbata. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbata. Kĩbata hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya tene rĩ, kĩbata kĩainagwo nĩ athuri. Muomboko warĩ wa athuri na atimia. O matukanĩte. Ĩĩ, muomboko nĩ wa athuri na atimia matukanĩte, ũrĩa mathiaga magĩkĩhũra kĩnanda. Ũcio nĩguo muomboko ũyũ wonaga na Kamoko na DJ Fatso. Ũcio rĩu nĩguo muomboko na wainagwo nĩ athuri na na atimia. Atimia. Kĩbata ndirona mũini ũinĩte kĩbata. Rwĩmbo rwa rũme atheri rũu nĩ rwaremire, tondũ naruo mambaga kwĩnia, nĩ meniaga rangi. O kwĩnia nĩ na atĩa? Makehaka maguta nĩguo arera maguta makũrũ matinaga rwĩmbo nĩ kĩbata mainaga maguta macio. Rĩu makorwo mehakĩte makamirũka makanyoroka makanyoroka, magacoka magecora ũguo na thiriganga na kĩ na kĩ na kĩ, magacoka makaumĩra gũgĩthiĩ kũina, na nĩ makoragwo na ngũbia ya rũa rwa nguyo, no rwa mũting'oe wa nguyo, na nĩ makoragwo na mathaga ma ngo na itimũ. Magagĩthiĩ magakĩrũgarũga makarũgarũga, na nĩ makoragwo rĩmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgamba. Rũu naruo rwakĩrĩ rwa thu rwa thuri. Nĩ harĩ rwa atimia. Marĩa marĩa ika rwetagwo gĩtiro. Ati mũthuo. Ĩhĩ, mũthuo nĩ wa ihĩĩ. Kirinyaga County. Gĩtiro nakĩo kĩarĩ gĩa atimia. Nĩkĩo iguaga rĩrĩ. Ah, hi, ha, ĩ, ha, hi, ha. Na rũtiakoragwo rũtungĩtwo ta Rwĩte ira rĩngĩ. Gĩtiro Oh, okay. rwatungagĩrwo hau nĩwaiguaga makĩina atĩrĩrĩ, kũringana na situation ĩrĩa mona, ĩ Njũgũna rĩ nakũ nĩ ndamuona ndĩkũmwetha rĩ kũrĩra igũrũ hĩ nĩkerũrwo rwa hau kũringana na kĩrĩa harĩ. Ona rũrũ ũiguaga na Kamau wa Kang'ethe rĩ, ti atĩ rwathire rũgĩthiĩ rũkĩandĩkwo. Hapana. Nĩ kũringana na hau circumstances. Circumstances gĩagacũthĩrĩria nyũmba nĩ kang'ei ngũrũ. Tũrenda gũcokanĩrĩra. Agacũthia nyũmba nĩ kerũrwo, no tiguo ona kwendaga kuga. Tony. Ũngĩ akwendaga kuga. Eh. Wanyita? Ah, ha, ona akũrorete na gũkũ ha, hi, ha, hi, o, hi, ha, hi, ha, eh, eh. Nĩ kerũrwo ĩne rutwo. Yani it was made. Ona ekũrorete na gũkũ akĩina. Akũinaga arorete na gũkũ. Nekũinagĩra mbũri. Ĩ, ekũinagĩra mbũri. Aigue kũrĩa kwa Mbũri ici nĩ cia ũcianoro, ĩ, hũya, ĩ, ha, ĩ, ha, hi, ha, hu. Ona kũrĩa arorete, ha, hi, ha, hĩ, mbũri ici ikwania ngũigua ndũrũ. He, nĩ kerũrwo. Gĩkũyũ na Mũmbi ndĩmwĩre tikoina tũkũ. Karĩ kũgwĩra. Akarora akona mwena ũrĩkũ. Ũrĩa. Na no akorwo arorete mwena ũyũ. Ehe. Agĩthiĩ kuga nĩ kerũrwo ĩnerutwo mĩratina tũnyuĩre nja ehũgũre. Ehe. One harĩ mũgeni waingĩra. Ĩ, nĩ kerũrwo ĩnerutwo mĩratina andũ magaithania ĩ, ĩ, tũnyuĩre nja. Ehe. Mũgĩkũnjo nĩ oka nĩ o hau. Mũndũ wa kũmwĩta na mũgĩũka Mena tũthome. njũgũna nĩndamona na heana njohi waithabethie. Acio marĩ atumia, they would create their music right there. Ehe. Hau. Based on circumstances. Na nĩkĩo ĩrĩ rĩrĩ. rĩndĩ rĩa hiũha. Ĩ, one, Nĩ riũa kũrĩ. Nĩ riũa kũrĩ mainĩte rĩ Eh. gũgatata. Eyaya. Nĩtũkwehera rĩu ĩno nĩ kura ĩnyitwo kĩbara njehere kĩharo. Nĩkĩo igua rwakoragwo na mũkũithia ũyũ. Ũmwe. Aya angĩ othe rĩ Ehe, nĩ nĩ gwĩtĩkia. gwĩtĩkia. Ehe. Nĩkĩo ũiguaga ũretĩkia ta Gĩtiro. gĩtiro nĩ ũhoro Oh, ũcio is it? waumire. Karĩ atĩ hau. It was that particular time. Naguo mũthuo rĩ Ehe. wainagwo nĩ ihĩĩ. Ehe. So nĩ ũra expect rwĩmbo rwa ihĩĩ rĩ rũkorwo rũtirĩ na formula njega na rũtigakorwo na musical instrument irĩ na kũrĩa ihĩĩ. Ũra expect ihũre tũbũyũ, iringaringe tũmĩtĩ ũguo o kĩrĩa cingĩkota kwabo. Kwa bondi. Kwa bondi. It is true. Ũcio nĩguo wetagwo mũthu. Mũthuo. Ũcio nĩguo wetagwo mũthuo. Nĩguo wĩinagwo And it is atĩrĩrĩ. one of the music Ehe. ĩrĩa ĩtaigĩtwo handũ. Ehe. Gũtirĩ mũndũ ũinĩte mũthuo agatũigĩra atĩ handũ Ehe. tũngĩribaga. Ũrĩa Nĩgetha ũrĩa wa aini- atĩrĩrĩ, ũrĩa wa atĩrĩrĩ, ngatemwo theke. Ĩĩ, Rĩu nĩ rĩu mĩthuo. ĩyo nĩ mĩthuo. Ehe. Ngatemwo theke, ngatemwo theke. Ngũraranja thiari. Ĩĩ, ngatemwo. Ngariraga magiri igũrũ. Ngũraranja thiari. Yone. Ehe. Rĩu tũu although rĩu rũrũ rĩ, Eh. yes, rwainagwo nĩ ihĩ no naruo rĩ, Ehe. wona rwĩna nĩ rwa event. Ĩĩ. It is a certain event. Ehe. Ona atumia nao gĩtiro kĩao rĩ nĩ Ehe. kĩarĩ na event Oh. ĩrĩa marainĩra. Ehe. Akorwo nĩ athuri nao kĩbata rĩ nĩ marĩ na event ĩrĩa marainĩra. Ĩĩ. Muomboko mostly wakoragwo Ĩ, nginya wĩa tũirĩtu. wa enjoyment. Tũirĩtu nĩ twainaga? Tũirĩtu nĩ twarĩ rwĩmbo rwatuo. Ĩĩ. Ĩ, rwetagwo atĩa rwĩmbo rwa tũirĩtu? Ĩĩ, cia tũhĩĩ rĩ, ici cia tũhĩĩ ici irainwo rĩ, mũthuo ũyũ rĩ, Ehe. ũrainwo gũkĩingĩra kĩmera hihi kĩa irua. Ĩĩ, kĩmera kĩa irua Ehe. kana kĩa magetha. Ĩĩ. Ya kũgetha Ehe. kana ona hĩndĩ ya mweri andũ nĩ makenagĩrĩra mũno hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo rĩ kwĩrorera mweri ũrĩ nja. Mweri mweri mweri. Mweri ũrĩ nja ndũiguaga ona Kariũki akĩina mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. Ehe. O Nigeria- makagegeara nĩ kuona mweri. Ĩĩ, Ehe. Nigeria mweri rĩ Ĩĩ. nĩ warĩ mũthenya waguo. Ĩĩ. Magathiĩ magathiũrũrũkĩria. Ĩĩ. They are just observing the moon. Ĩĩ. Nĩ Makĩrĩaga kũ-enjoy. story. Ĩĩ, kũ-enjoy nature. Ĩĩ. They are enjoying At the that nature. time, at that time gũtiarĩ na replacement ta iria ciĩkuo mũthĩ ũyũ cia thimũ. Acha. Cia Hapana, kũhũranĩra, hapana. cia TV, radio. Ĩhĩ. Hapana. Hĩndĩ ĩyo nĩ boi. Ĩĩ. Athuri maikare harĩa boi-inĩ. Magĩote boi, mote boi. Boi nĩ mwaki wakagio. Ĩĩ. Ũgagĩakio hau boi-inĩ athuri magaikara hau. Ĩĩ. Ĩngĩ nao nĩ mathire ikari. Ĩĩ. Marĩ ikari-inĩ rĩao na kũu. Ĩĩ. Nao atimia rĩ Ikari-inĩ itwĩ. Ikari-inĩ rĩrĩ nĩ athuri ũrĩa mathiaga na kũu gĩthaka-inĩ magathiĩ magathĩnja marĩ o aiki na kũu magakĩrĩa. Ah, he rwĩmbo rwa gĩgatoreki rugaga ikari nĩkĩo ndakũria ũguo. Ikari rĩrĩ nĩ mwathani Tũkũrĩa, tũkũrĩa. It is borrowed ĩĩ. from that big Ah, feast. ĩĩ. Nĩ feast Oh, ĩyo ya athuri. ikari nĩ ndĩa. Ĩĩ. Okay. Na watimia nĩ makoragwo na ndĩa yao. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtimia aheo mwana Ehe. nĩ mathiaga kuo gũcũgia mwana. Ehe. Ririkana mwana ndacũgagio nĩ athuri. Mũtugo ũcio nĩ hĩndĩ ndĩrawonire gũkũ na Gĩkũyũ, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Kwanja politicians nĩ makenaga mũno magĩthiĩ gũcũgia mwana nginya athuri. Mwana ndacũgagio nĩ athuri. Atimia nĩo mathiaga gũcũgia mwana nĩgetha meegane o enyewe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mweke wao wa kwĩyonania. Wa kwĩyonania. Show of might. Nĩ show of might. Na ndeto ici mararia rĩ nĩ imakoniĩ. Nĩrĩo mathiaga kuga ũhoro wa ruo rwa kũrũmwo. Nĩrĩo mathiaga Ruo rwa ũhoro- kũrũmwo nĩ atĩa? Tigana ruo. Nĩrĩo mathiaga Thiĩ marathiĩ maitũ na nĩ kũirire. Nĩrĩo maragia ũhoro wa midwives. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maragia ũhoro wa cravings, atimia wenyewe. Nĩrĩo Ũhoro wĩgiĩ mang'aragu mau mang'aragu marĩa maihu-inĩ. makoragwo namo hĩndĩ ĩrĩa marĩ ihu. Nĩ hĩndĩ maragia ndeto icio makĩonia mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ, you are not alone. Hapana. Ona niĩ ndarĩ o hau. Na niĩ rĩ, ona njiguĩte ruo rũu ruothe rĩ, ũyũ akauga niĩ ngahingĩra namba ikũ. Wetinda ũkiuga ngahingĩra, ũkahingĩra 10. Niĩ ndĩ na 12 na no ngũthiĩ na mbere. That was their moment. Arũme matiacũgagia ciana. Hapana, arũme maragĩthiĩ gũcũgia kana rĩ, gacũgio nĩ atimia rĩ, ko kenyewe nĩko gacokaga gũkeruta nyũmba, gagĩũka gakurumĩte kerekeire na kũrĩ athuri. Athuri matirĩ arĩ na biacara na kone Ti ene. gũkagĩra atĩ nyũmba atĩ matinde magĩcũgia mwana atĩ, nĩacũgia, kaina atĩa? Mũcũgia mwana no. O, kĩu nĩ gĩtiro kĩngĩ. Mũcũgia mwana no, na ndũke tũcũgie mwana, ũkaneo. Gagĩkinya harĩa mũkambĩrĩria, mwana ndanyitagwo na njara yo, mwana Icio nĩ itiro. Rĩu icio nĩ nyĩmbo ciainagwo mũno nĩ atimia. It was for gũcũgia mwana. Athuri matiakoragwo hau. Nao atimia matiathiaga irua-inĩ. Gender reveal nĩ kwarĩ. Gender reveal nĩ mbeca andũ maratunyana. Andũ aitũ ngũrĩra moi na ndingĩona moi. Ndageria kuga mbu nyũmba ndire mwĩtĩki. Ndahua kĩhũni gũtirĩ ũrehũgũra. No gũthiĩ marathiĩ maitũ na nĩ kũirire. Andũ aitũ moniga woi ũngĩmwĩtaga. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũtukũ wake. Waringa ngũyũ ũmũthĩ rũciũ menya nĩ ũngĩ. Wanduta rũgora nawe ngakũruta rũki. Gĩkũyũ na Mũmbi ngwĩre tũkĩmathika. Matigire mauga nyũmba itũ twendane na we akathĩrĩga na niĩ ndĩhake mũhu. Gĩkũyũ kĩbata na niĩ ngũyage ngũcũ. Mũgayũkano ũyũ ngũria umĩte nakũ? Na rũme na rũingĩ na ũiru wa ngoro. Na mboco ya gwa thĩ nĩ twenyũranaga. Reke yaira nayo ĩrĩ kũriganĩra. Harĩ rũngĩ ndarikanĩra hau rwĩmbo-inĩ rũu. Harĩ njaci ĩngĩ yetagwo ngũcũ. Ngũcũ. Ngũcũ nayo yarĩ a type of dance. Itoĩ kana nĩyo yakĩinagwo nĩ tũirĩtu. I am not sure. Hau nĩ tũkũria makungu. Nĩ agũtwĩra cia ngũcũ. Nĩyo tũkũithagia. Ngũcũ nĩ ngũcũcũ. We ũrĩ ngũcũ. Nĩ kau ndanaigua hakĩinwo ũguo. Ne, nĩ kau. Ũngĩona no ũmenye mũndũ nĩ wa rika rĩrĩkũ. Ũngĩthiĩ igongona-inĩ rĩ, no ũmenye mũndũ nĩ wa rika rĩrĩkũ rĩngĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa Gĩkũyũ. Kũringana na nyĩmbo iria araina. Ũgũkũithia rwĩmbo hau. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũkũithie uge atĩrĩrĩ, wahenirie. Ũyũ nĩ rika rĩaku. Nĩ andũ a marika maku. Ũngĩthiĩ ũkũithie uge atĩrĩrĩ, wa Mlambezi. Nĩũkũigua macokia, wa Mnyonyezi. Ũmenye tũu nĩ ĩyo nĩ Gen Z na millennial aya anini. Rĩu ũngĩthiĩ handũ uge atĩrĩrĩ, Ngũchũ nĩ ngũchũchũ, ũigue mamũkũria eyo. Kau nĩ kang'ei. Nĩ gatukanu. Kang'ei. Nĩ gatukanu na Na karegeire. Karegeire na kang'ei ngũrũ. Ndageria kuga. Ũgĩthiĩ handũ ũkũithie uge atĩrĩrĩ, nĩ kerũrwo ĩ, ũigue mauga nerutwo mĩratina. Macio nĩ matura nguru. Ageithio nĩ Esther Karanja. Ndageithĩka Araigua mũno. ageithĩke mũno. Na wacoka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩ kwarĩ rĩrĩ mũthuo wa ihĩ. Mũthuo nĩguo ũcio ndakwĩra wa ihĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcio nĩguo warĩ mũthuo. Na ndiũĩ kana auga ngiri ngiri ya tũhĩ, atĩ tũhĩ tũnyinyanga tũinaga ngiri. Ngiri. Nĩ No anga taguo ndĩraigua singing- tarĩ no anga- guo aroiga. no anga singing game tũhĩ nĩ Ĩĩ. twarĩ na rĩrĩ na tũ singing game. Ĩĩ. Tũrĩa twarĩ rĩrĩ, wangware wangware kururia ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ, kururu kururu, kau nĩ wanyunire. Ciana ga singing game. Kau nĩ ga singing game. Ĩkarĩrĩ wakaratha wakaratha nĩ tũrathane nĩ tũrathane na wandatha O na tũu tuothe wandatha. twĩ category ya Rĩu singing tũu games. tuothe nĩ tũ singing games. Na nĩ harĩ tũngĩ tũtũ twĩragwo atĩrĩ na nĩ twa ihĩ, gaka nĩ kamũthuo kamwe, ndathire na hau kĩandai ngiuna kagwa ka mũcore, kagwa kau ndiarũmire, ũkainĩra kahĩ karĩa nawe wendete, karĩa mũrĩ ũrata. Ta rĩu ithuĩ korwo tũrĩ ihĩ rĩ, ũmenye ĩ kĩhĩ kĩrata gĩakwa. Rĩu nĩwe ingĩrainĩra kagwa kau ndiarũmire, no njũgũna warũmire, mũndũ kahutia njũgũna tũkarũa na gũtuke. Aya. Na rũciũ tũrokanĩre. Ĩ, ũcala. Tũrĩ ihĩ. Ona okay, tũngĩrĩ ihĩ coni wanyita rĩu kau nĩ kamũthuo, kau nĩ kamũthuo ka ihĩ. Ĩ, kega mũno ga ga gũ praise kĩhĩ. It is true. Kĩhĩ wendete, kĩhĩ mũrĩ ũrata, na nĩ kega. Mũndũ kahutia karwĩmbo ĩ, one ũcio ngamũmunya igego ĩ. Na rĩ na ndĩmune mũkuruguthue. Ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ndagĩka 13, ndagĩka 13 icio nĩcio itigarĩte mbere ya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega ngwĩre atĩ we ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, ndũkae kũmaka hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũtuĩka atĩ nĩ wagĩa na ũkunderu kana ibata rĩa hinahi rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, hihi no wĩyũrie, ndakwĩra ndũkae kũmaka nĩkĩ? Niĩ anja ndĩ nayo o haha. Nĩ tondũ nĩ ũgĩte mũrata mwerũ wĩtagwo Maĩ Mobi. Maitũ na nĩ kũirire. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi, iria irekĩrwo thĩinĩ wa thimũ ya guoko narua na mĩtũkĩ. Nĩ wega ngwĩre atĩ ngombo icio ciretwo Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loans. Ũmũthĩ rũciũ. Ũguo nĩ kuga atĩ we hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ibata rĩa hinahi na ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, ndũgũbatara gũtinda ũgĩthiĩ gũkomba andũ, na ndũgũbatara gũtinda mũgĩthiĩ kwĩrana na andũ magũcainĩre handũ nĩgetha wone ngombo. Macio mothe rĩu nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda kwa Maĩ Mobi. Na nĩ tondũ kwa Maĩ Mobi ndũbataraga gũkorwo wĩna maratathi o mothe, ndũbataraga payslip, ndũbataraga gũkorwo atĩ ndũrĩ thĩinĩ wa CRB. Maũndũ macio mothe matirĩ na bata hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Maĩ Mobi. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhihinya *531 hash, *531 hash, *531 hash. Wona wahihinya ũguo, wĩyandĩkithie na rungu rwa ndagĩka 1, ũcoke wambĩrĩrie gũkomba instantly kũrĩa kwa Maĩ Mobi. No gũkũririkania tũrakũririkania, it's quick cash bila drama pale, uko sorted. Andũ aitũ ngũrĩra moi na ndingĩona moi. Rĩu itigaire ndagĩka 11 tu mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria nĩ kwa Inoro. Njĩtĩkĩria ngũrie. ngũrie kĩũria wĩ ndereba wa taxi kana bodaboda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni wigo gũkũ kwa wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara psv license good conduct insurance nginyanĩru kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ download app ya wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa google play store kana app store kana wandĩke sms kiugo wigo ũtũme kũrĩ 20425 wigo let's go. Nĩ wageithio mũno. Ndageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Obadia Obadia Maina anasema nikusalimie. Nimesalimika. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mora Manchester wa kũrĩa Mountain View. Yes. Mũgeithia mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kayune Kayune gakoragwo kũrĩa gwĩtagwo Nanyukie. Yes. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo. Ũkageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam Mwenya Makĩma. Oh, yes. Acoka wageithio piu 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 piu. Meno. Mene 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 mene. Meno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia. Ndageithĩka Na mũno. mũndũ ũngĩ ũrandũmĩte ngeithi o kũrĩ nduma rĩ etagwo etagwo rĩ yathire o ũyũ etagwo Masi Wairimu. Mase wa irimũ. Masi Wairimu amesema nikusalimie. Na kũnjĩrĩte ndĩmũgeithie we na ndĩmũgeithie cũcũ wao. Cũcũ wao nĩendete mũno gũtũthikĩrĩria. Ehe. Wageithie cũcũ wa Wairimu. Ndageithĩka mũno cũcũ wa irimũ wa kĩa cũcũ. Rĩu ũngĩenda kũmenya ũhoro wa tũrwĩmbo tũu rĩ rĩu ũria korwo nĩ cũcũ tiga cũcũ ta aya anyinyi aca. Cũcũ aya rĩu matindĩkangĩte tũmatukũ tũumuri ũguo. kidogo. Ĩ, Ta tũumuri. acũcũ amarika ma mami matingĩmenya. Abana ta rĩu wa irimũ rĩ gũthiĩ kũria cũcũ ũyũ ũhoro wa nyĩmbo icio rĩ no arigwo no ũhoro age wa kũmenya tũmĩthuo. Details icio njega. Ĩ, ũhoro wa tũmĩthuo no rĩu niĩ nĩ gũkĩrerwo nĩ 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 gũkĩrerwo nĩ guka na cũcũ na gũcoka gũgĩtuĩka atĩ by the virtue of it andũ makiugaga mami nĩwe cũcũ rĩ rĩu nĩ ngũkĩmenya tũmaũndũ tũrĩkũ. Tũmaũndũ tũu twa mĩthuo Maũndũ ĩyo. tũu nĩ ngũmenya ũhoro wa mũthuo na nĩ harĩ na to twa praise kau kamwe ndakũinĩra rĩ kau nĩ tũrĩinanagĩra. Karĩ Kau nĩ ga ga praise. kũgathanĩrĩria. Kau nĩ ga kũgathĩrĩria kĩhĩ kĩhĩ mũrĩ ũrata. Kĩhĩ gwa kĩngĩ. Kĩhĩ kĩhĩ gwa kĩngĩ. Na rĩu rĩ no ũinĩre andũ aingĩ nawe ũkanengera ũcio ũngĩ mũndũ kahũra akoru nĩ gĩtau nawe ũkamũinĩra. Ĩkagwa kau ndiarũmire no gĩtau arũmire mũndũ kahũra gĩtau tũkarũa na gũtuke rũcinĩ tũrokanĩre nake agathiĩ na mbere ũrĩa athire na hau hao kĩanda akiuna No kagwa gatinagĩrwo tũirĩtu. Aca Ta kanjohi. mũno mũno tũtũ nĩ tũrwĩmbo twa tũhĩ na nĩ harĩ rũngĩ rũrĩa rwarumagwo rwarĩ rwa irumi rĩu nĩ rwa hũhi. O bado tũhĩ-inĩ. O tũhĩ-inĩ nĩ rwa hũhi mbere ya mbara yambĩrĩirie rĩ na mbere ya kũigĩrĩra ndũĩ tũhĩ kaingĩ twarũaga na njata. Mwaigagĩrĩra njata. Kanyamũ kaha guoko. Ũkaigĩrĩra guoko ũkerwo. Domino arorire gũtuo guoko na iteke. Aigĩrĩire njata hĩkĩ. Gĩetagwo njũrĩ ndĩracokire kumuona rĩu e mũndũrũme mũgima ndĩramuonire harĩa gĩkũyũ hau gĩkambura etagwo Geoffrey Mang'ara twathoma nake kĩrathi kĩmwe njũrĩ. Rĩu tũthiĩte na hau gĩkambura rĩ ndĩrona mũndũ ndĩroria ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ nganda ĩngĩ ũrĩa ti njũ tondũ ithuĩ ithuothe twamwĩrĩgĩte rĩu twĩ primary njũrĩ agĩkĩrwo domino rĩ agĩkĩra njũ agĩkĩra star njata ĩyo haha akĩĩkĩra domino akĩmĩhura nona kũhura gĩa thayũ nake domino akĩigĩrĩra yake. Ahũrĩirwo iteke haha haha ĩ karisti haha mũndũ hagĩra thaa ahũrĩirwo iteke njata ĩkĩamba ĩkĩambatwo hakuhĩ Sayuni. Ta njata ya biũ. Nake Kĩamba kĩamba ĩtuĩka njata ya kĩwariĩ. Nake agĩthanda mbuta iu thiamu ithatũ. Ĩyo no yũkire gũtarwo nĩ ũgĩ ya njata. No nĩ ũguo. Rĩu mbere ya kũigĩrĩra njata rĩ nĩ harĩ tũrwĩmbo twa ihĩ twa hũhi. Mbere ya mbara yambĩtie. Ihĩ cia mũrĩmo ũrĩa Mũhoyaga maĩ mũtari atĩa na kondo chibi na kamũkwa chibi. Mũgacogotha arĩa nacio ikamũinĩra. Hau no hoka karwĩmbo karĩ ga sentence ĩmwe kĩ umĩtwe kokagĩra O hau. Rĩu haha nĩ twakwanĩria, rĩu nĩ njata yaigĩrĩrwo, rĩu twenda twambanĩrĩ. Ĩtwambanĩrĩrie. Na mũngĩonire ihĩĩ iria nĩ irarega kweheria njata rĩ, kaingĩ nĩ weherithagia we mwene. Kwĩyeherithia harĩ we nĩgetha mwambanie. Na ĩno ĩkĩeheria rĩ, ngundi ĩno nayo yakorwo maniũrũ. Rĩu rĩ, tũu twarĩ twana twa ihĩĩ na nĩtuo twatũmaga ng'ongo na ng'ongo rĩ, ihĩĩ nĩ ciamenyanaga mũno. Tondũ Oh, gũtiakĩrĩ- through interactions Through icio. interactions, o gũtiakĩrĩ puru. Nĩ social interactions cia matukũ macio. Ĩĩ, ciarĩ social interactions. Wona mwathiĩ mwahingĩrĩria ndia mwatubĩra rĩ, ihĩĩ kaingĩ ciarĩkagia na mbara ĩtarĩ kũrĩa yaumaga. Ĩtarĩ kĩhumo. Ĩĩ, ĩgakĩrũo. Na nĩ hakĩrĩ o tũngĩ rĩu ciakĩinaga nginya twa mĩtugo mĩũru, twa waganu ciainagĩra na kũu rĩu ũndũ itangĩenda aciari maigue. Na wona werwo nĩ ũinire rĩ, nĩ mũndũ nĩ agũkĩhũrwo no Nĩ mũciari. Mũciari. Rĩu citiendaga gũkĩina cianĩrĩire. We nĩ ũkwenda tũhũrwo nĩ mũciari tũkaine? Hapana. Ũngĩauga ĩ, tondũ rĩu nĩwamenya ndĩratuo rĩ kĩheo kĩa rika rĩakwa, ũngĩauga ĩ, tũngĩakainĩra o haha tũthiĩ tũgathondekerwo mbere. Onehu. Tũrwĩmbo tũu nĩ twakoragwo tũrĩ twa rĩrĩ twa na nĩ twa coordinataga a certain routine. Ta rĩu wangware wangware rĩ, rũtiainagwo atĩ ihĩ atĩ iroranĩte ũguo, nĩ gĩkĩ gĩgaikara thĩ, gĩkĩ rĩu kĩrĩ mbere gĩkareherwo magũrũ nĩ kĩrĩa kĩngĩ haha, kĩu kĩngĩ nakĩo gĩkarehera magũrũ haha, rĩu igakorwo inyitanĩte mũtongoro wa ihĩ ta 30 cia itũra rĩu rĩothe cirĩ handũ mũharũrũko-inĩ ũguo, nĩho ũrauga wangware wangware kururia ciana tũkanyue maĩ kĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Ũreciria harũrũkĩte atĩa hĩndĩ ĩyo itarĩ thurarĩ? Kũnyororoka Oh. ũguo. Hĩndĩ ĩyo cinjĩte mai ma ng'ombe na ndoro na maĩ. Harũrũkĩte ũguo gũtirĩ kĩrĩ thurarĩ. Hapana. Ũrauga ciagĩte gwĩkĩra thurarĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Ũreciria nĩkĩ cirutire thurarĩ? Itikahake gĩko. Aca, tondũ citiarĩ. Ti kũruta irutire. Rĩrĩ. Nĩ kwaga. My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, Mũnene. maragĩcenjana, ĩni magĩcenjanagĩria thurarĩ na my brother ũcio ũngĩ magĩthiĩ thukuru. Ũguo nĩ atĩa? Ũyũ ndwĩ cukuru gũtiathomagwo ithaa rĩmwe tene. Oh. It was not the same hour. Kũrĩ marĩa thaa 8 na kũrĩ marĩa rũcinĩ hau haitũ rĩu Gakũyũ. Na harĩa mwendagia ng'ombe ihana thingura. Rĩu thukuru yarĩ ĩyo ĩmwe. Rĩu ciana cia rũcinĩ rĩ, ũkaigua rĩngĩ nĩ wanuna tu na thiri, na rĩo hwaĩ-inĩ rĩ nĩ 4 na 5 na 6 na 7. Rĩu tondũ thurarĩ nĩ ĩmwe rĩ, ũrĩa ũgũthiaga thukuru agathiĩ nayo magacemania na ũyũ ũngĩ. Arĩinũka kanũrũ. Nacio rĩu cati cia hĩndĩ ĩyo rĩ, ciarĩ ndaihu. Do O you know- ĩkamũrira nginya hakuhĩ o tũmaru. Wona design ĩno ĩrekĩrwo nĩ ahiki ya rĩrĩ nĩ cati Rũcati rwakinya no hakuhĩ rũrakinya kero. o haha, ũkona gatatarĩ na kĩndũ kĩngĩ thĩiniĩ. Design ĩyo nĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. They have adopted it from there. Cati ciothe ciahanaga ũguo na mũrehu haha. Cati cia mũrehu nĩ hĩndĩ irathirire o rĩu. Igacacio haha mwena. Haha mwena. Icio nĩcio ciarĩ cati cia ihĩĩ icio ũrona rĩu ũmũthĩ ũyũ. Rĩu mwacemanagia na kĩhĩĩ kĩanyu njĩra, we ũgakĩrutĩra thurarĩ gĩgathiĩ thukuru, nawe ũgakĩinũka ũguo keyohe gacoya. Just the other day. Rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ maritũhaga, ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na mabata maingĩ ĩndĩ ndũrahota kũmahingia, no rĩu wĩ ũkĩandĩkĩtwo nĩ thirikari. Na nĩ wega ngwĩre atĩ wĩna mweke wa kwamũkĩra ngombo cia hinahi iria ciretwo My Mobi Civil Servant Emergency Loans. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wathĩgĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na mabata, mabata marĩa rĩngĩ na rĩngĩ ũraigua ta makũritũhĩra mũno, ndũkae gwĩthĩnia hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkomba andũ, ndũkae gwĩthĩnia ũgĩetha referrals, ndũkae gwĩthĩnia ũgĩetha payslips. Maũndũ macio mothe rĩu nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda kwa My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo thĩinĩ wa thimũ ciao narua na mĩtũkĩ. Kĩrĩa ũbataire no marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ, na ningĩ namba yaku ya payroll. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, wĩyandĩkithie kwa MyMobi narua na mĩtũkĩ wambĩrĩrie gũkomberwo instantly. Star 531 hash, star 531 hash. MyMobi, quick cash bila drama, pale uko sorted. Na rĩu nĩguo tũthikĩrĩrie matemo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, nĩ wega twambe tũkwĩre atĩ we ndereba, we ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, na ningĩ o we ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda, ndereba wa taxi, ona ningĩ ndereba wa bodaboda, nĩ wega tũkũnengere ũhoro mwega wa kuma kwa Wigo. Nĩ tondũ kũrĩa kwa Wigo ndũrĩ o ndereba tu, we ũrĩ partner. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ nĩ ũrathũkũma mbeca makĩria na ũkaheo commissions njega mũno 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 iria cirakinya 10% gũtarĩ marĩhi mahithanie na ningĩ gũtarĩ na drama. Nĩguo kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo ũrabatara PSV license, good conduct insurance, logbook ũndũ ũmwe na kĩbandĩ. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ njĩra ya mĩtũkĩ na hũthũ ũtekũheo tũrũgano kwa Wigo. Download Wigo app thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store, kana wandĩke kiugo Wigo kũrĩ SMS number 20425. Hau nĩ ngũcokera, no wandĩke SMS kiugo Wigo, WEEGO, kũrĩ SMS number 20425. Wĩtare gatagatĩ ka matereba arĩa mamenyete thiri ya Wigo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa kwambĩrĩria gũthondeka mbeca njega cirĩ commissions kuma kwa mũtambo wa Wigo. Wigo, let's go. Rĩu nĩ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo mũthuri. Twambe twamũkĩre matemo. Wona mainĩkĩrĩra ũguo gĩthaa gĩa kerĩ, hĩndĩ ĩyo tũgũcokereria na ndagĩtarĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Na rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Ambunge atumia kũgerera ngwatanĩro yao ya KEWOPA nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa ũnyitanĩri mũrũmu harĩ kũgacĩrithia ũngania wa riboti cia bata nĩguo gũthondeka mĩtaratara mĩega ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima mwega wa ũciari, gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ambunge acio nyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũthuthuria ya ID Insight maheanire mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ta ũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria. Harĩ bata wa ũnyitanĩri gũtura mĩtaratara mĩandũku ĩrakuruhania andũ othe makĩria maũndũ-inĩ marĩa marahutia ũigananu wa arũme na atumia, mathomo megiĩ ũciari, gĩthomo kũrĩ mwana wa mũirĩtu oro ũndũ ũmwe na ũgacĩru wa matũũra. Ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa ambunge atumia bũrũri-inĩ gĩa KEWOPA ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa gũtabania ũthuthuria kĩa ID Insight. We are looking at evidence and data base for informing policy and legislation. One of the reasons that we're doing that is that so that we can work with the principles of Chapter 2 and Article 10 of our Constitution that talks about democracy, that talks about public participation, that talks about equality, equity, social justice, and that can only be realized if you actually have data. Maheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro kĩao kĩrĩa gĩgũtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. And unless we have a change, I tell you, we love these forums until the sunset. And I'm not even seeing the willpower among the politicians, because every politician wants to take advantage. If you look even at the budget now, you will find areas where they know the problem is water, but they have not put it there. Wamepeleka water mahali kuko na maji, because Because uko karibu na kwao. Sorry, I'm using Kiswahili and English. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Nyawĩra Gĩtahi wa ID Insight akiuga no megũthiĩ na mbere na kũheana mathomo megiĩ ũthuthuria, ũthũrimi wa data oro hamwe na ũteithio oro wothe wa kũmuramura ndũmĩrĩri iria cionganio kũrĩ ngwatanĩro ĩno ya KEWOPA, na nĩguo gũtigĩrĩra matua oro mothe makinyanĩrio megiĩ mĩtaratara kana mawatho marĩ na mũthingi wĩhandĩte kũigana. There needs to be more collaboration so that this timely access that the honorable members were talking about, the data is at their fingertips, the evidence is present, and they don't have to go and look for it. And there were commitments made here today by members of the academia, by members who were in the policy making space, and even from the chair of the Kenya Health Federation around availing themselves to provide this information, which was a win from where we sit. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thutha wa makaya ma mũingĩ megiĩ gũthũka gwa barabara ya Mũafrika mwena wa Gĩthũrai Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, rĩu waki wa barabara ĩyo nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria, na nĩ ndeto ĩtanyĩtwo kũhũthĩria mũingĩ wa mwena ũcio mĩthiĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria. Mĩhang'o ya ũkinyanĩria mwena wa Gĩthũrai gũkũ Nairobi nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra makĩria thutha wa waki wa barabara ya Mũafrika Road kwambĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa waki wa barabara ĩno kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Roysambu nĩwe Augustine Kamande Mũafrika. Ĩgwakwo mita 410 kuma o harĩa handũ hetagwo Sonic yũke ĩkinye haha PCA haha 45. Kiumia gĩkĩ tũrathiĩ nĩ tũgũthiĩ kũrugũria naguo bara gwakwo gwĩkĩrwo kabro, bara ĩtagwo Zebra. Bara icio cierĩ nĩ bara ikwambĩrĩria immediately. Contractor nĩ twarĩtie nake na akoiga atĩ bara icio nĩ ekũirĩkia within 2 months. Mũafrika augĩte barabara cia mwena wa Gĩthũrai nĩ ibatiĩ gũtangĩkĩrwo, akĩũria ona thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja gwaka iria ciĩ rungu rwake. Nĩ ũndũ wa ũguo bara cia Gĩthũrai nĩ thũku mũno, nĩ harĩ bara ĩmwe ĩrĩa ya Gĩthũrai main nĩ thũku mũno, nayo nĩ bara ya gwakwo nĩ kaunti na gavana nĩ augĩte nĩ egwaka bara ĩyo, no tũrĩa tũrarĩ na thĩna na bara ĩgwĩtwo Lumumba Drive harĩa Roysambu nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo nĩ kaunti, ona ĩno ya Gĩthũrai no megũthondeka. Njuge aikari a Gĩthũrai arĩa a boda boda na andũ a tuktuk nĩ marĩ na thĩna mũnene, na nĩ ũndũ wa ũguo ona twarĩkia gũthondeka bara ĩno ĩtagwo Mũafrika Road, andũ acio a boda boda na tuktuk nĩ megũkorwo magĩtũmĩra bara ĩyo, ona andũ arĩa marathiĩ magũrũ. Bara icio cierĩ igwĩkĩrwo kabro. Rĩu aikari mwena ũyũ arĩa nĩ ene nyũmba cia gũkomborithia, akombori hamwe na onjoria magĩtanya waki ũyũ warĩka nĩ ũkũmaũra thĩna wa barabara. Jane Wanjiru Zakayo, niĩ njũkaga na nduthi all the time, na harĩa barabara marima merĩ me hau hau bara ĩyo ithuĩ nĩ ngatho tũracokia mbere ya Ngai. Hena bara ingĩ ithũkĩte hata ĩrĩa maini, na maini nĩ ya mheshimiwa atwĩra nĩ ya gavana, koguo barabara ĩyo nĩ gavana ũgũthondeka. Nĩ Sakaja. Sakaja, tunakuomba sana utufikirie habari ya hiyo barabara. Wote tukutuku wanaharibu machuma zao kila dakika kwa fundi, kila dakika kwa fundi. Othe nĩ makena tondũ barabara ĩyo nĩ yatuĩka ya kũrugũrio na nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo cabros, koguo nĩ tũĩ nĩ kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũrai-inĩ tondũ nĩ barabara nene na tũrehoka nĩ kũrĩkwo na ihenya na ningĩ nĩ gwakwo na ikĩro iria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Matemo mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Shua Round 2 Health Thursday. Shua Shua. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Shua Shua. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be deal with I go. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. The messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni We Go gũkũ kwa We Go tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia We Go nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya We Go ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo We Go ũtũme kũrĩ 20425. We Go, let's go. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro, oi, ndoka tondu ni ndĩrona toranyarirĩka. Ndũĩ mathĩna makĩrĩ maingĩ. Rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ira rĩ. Yes. Ira. Ira. Nĩ rĩhĩtũku. Oh, ĩ nĩ ma. Ndũkarĩona rĩngĩ. Ĩ nĩ ihĩtũku. Ira. Tiga gũtinda ũnyarirĩtwo nĩ maũndũ maira. Ndũngĩmacokia. Gĩthweri kiugaga yakizoreka. Yakimwagika. Yakimwagika hayazoreki. Oh. No anyito no nyumo njĩra nĩ ngũmenyaga ũrĩa ndĩrauga. No kiugo kĩa mbere ũkũrehete thutha. Na thutha. Rĩu Wandaro rĩ. Yes. Rũciũ rĩ rwa kũnyarirĩra kĩ na rũtirĩ rũrakinya. Ti rũkinyu. No kũrage mũndũ anyarirĩkire nĩ rũciũ. Athĩnĩka biũ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩhĩnja ona makĩrĩa mũno. Ũkona mũndũ nĩ ararĩa na ndũrona harĩa irathiĩ. Ona gĩkeno gĩkaga. Nĩguo. Andũ acio nĩ arĩa maranyarirwo nĩ ira, nĩ ira na makanyarirwo nĩ rũciũ. Niĩ Wandaro rĩ. Ta Bishop Kuria rĩ. Yes. Ta Pastor Kuria rĩ. Yes. Ta Man Kushi rĩ. Yes. Ta ithe wa Werũ rĩ. Ta mũthuri wa Wairimũ rĩ. Nĩguo. Niĩ ngenagĩra ũmũthĩ na ngatũma arĩa mathiũrũrũkĩirie makene. Nĩ ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩguo. Rũciũ ti rwaku. Rũciũ ti rwakwa. Na ira nĩ ihĩtũku. Na ira nĩ ihĩtũku. Niĩ Wandaro ngenagĩra ũmũthĩ. Akorwo ndĩrarĩa kanyama njĩte Wandaro tũkarĩa ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Tũthiĩ harĩa andũ naho tũnyuaga ũcũrũ wa kĩrĩa wa mandacũ. Ũringe gĩkombe ninge gĩkombe. Tume hau tũgerere hangĩ tũrĩaga thubu na rũthĩa. Tũtiraririkana nĩ tũkũrĩte nyama. Mũtũrĩre no ũrathiĩ. Mũtũrĩre rĩ ndũrenda ũkue tarĩ waku. Nona. Wandaro nĩ kĩmbu nĩ gĩkĩraga bara ya rami. Ĩyo ũguo. Na mũndũ nĩ ũgĩgĩcemaga. Na mũndũ nĩ agũthagĩrwo bara ya rami. Aremetwo nĩ gũkĩra. Na kĩmbu gĩgakĩra. Kĩmbu gĩgakĩra. Tondũ gĩthiaga gĩcemete maũndũ. Mami anjĩrire atĩ gĩkinya gĩkiuga atĩrĩrĩ. Ngũthiĩ kahora thĩ ĩno ti yakwa. Nĩguo. Thĩ ĩno ti yakwa. Nĩ kwĩhĩtũkĩra. Nĩ kwĩhĩtũkĩra. Gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩ igũrũ matu-inĩ. Wandaro. Yes. Reke ngwĩre. Tondũ ndĩ na ũhoro mũingĩ rĩ. Na nĩ ndĩrona ta tũcokete kũremwo nĩ wĩra nĩ gũcemania kahiga-inĩ gaka rĩ. Ta reke tũthiĩ tũkarute wĩra. No ona tũtanathiĩ rĩ. He mũthuri wĩtagwo JP ũkoragwo harĩa kahawa cukari. Nĩguo. Erĩga kũnjĩra tũrĩe kanyamai. Ti ithuĩ tũkarigia thĩ. Oh, ti ithuĩ tũkahoria thitima. Ti ithuĩ tũkahoria thitima tena tũhinge mũrango. Tũrĩe kĩrĩa tũrarĩa i. Nĩ tũgĩke atĩrĩ Wandaro. Indo ici ciothe wonaga gũkũ rĩ, gĩaku no kĩrĩa ũrĩte. Hihi uma na kĩndũ tũngĩkĩingĩra mũkawa ũyũ? Nĩ tũingĩre. Tũingĩre haha wa Karo. Nĩ tũthiĩ. Sultan Hamudi. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Haro, Mudos. Nĩ John ndereba rori. Ah, sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa maimai yo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Ah, nimekata. Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleeni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wĩna soketi ciĩkĩrĩtwo macini nyingĩ, waya cia thitima citarĩ njohe wega, ĩno nĩyo mĩtino ĩrorete kũhanĩka. Hũthĩra o mabundi ma thitima marĩa mahĩtũkĩtio nĩ EPRA. Ndũkahutie indo cia thitima na moko mena maĩ. Tigĩrĩra atĩ hingo ciothe waya cia indo cia thitima citirĩ na maĩ. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ĩkĩra indo cia ũtangĩrĩku kana ndigi cia gũthima thitima nĩguo citinie hinya hĩndĩ ya ũgwati. Ũngĩona thandĩ kana andũ maingĩrĩtie thitima, hũra riboti na ihenya. Thitima nĩyo ĩtũheaga hinya wa mũciĩ, tũgĩcihũthĩre na ũtangĩrĩku. Car safe mtaani. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihũgo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Nĩngwendete na ndoiga ũguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue. Nĩngwendete oma mwendwa wakwa. Nĩngwendete mwendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwaranagwo. Ndũkoime ngoro rĩngĩ switi mwendwa wakwa, ndũgatũme maithori makwa nĩ moime. We nĩũĩ atĩ gwitũ kũrĩ kĩrumi, atĩ arũme matirĩraga ndarĩra nĩngũnyitwo. Switi mwendwa wakwa ukwenda gũikia iga borithi rĩ thaa thita. Nĩ mbaũ atete biũ mwendwa wakwa, ningĩ nĩ mbono, ningĩ nĩ mbono akorwo ndanjũĩ. Kĩrimũ gĩa gwĩtua nĩ mwendwa wakwa, ũmenye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre. Ndĩringa mũndũ anoru mwendwa wakwa, athiĩ kwĩ mũka akayũhĩrio na thubu wa njege. Ndĩmũringa under the belt. Below the belt, below the belt. Na hau ti handũ hega mena mena. Oh yeah. Ndirikanaga tũkĩendana mwendwa wakwa, gakuo gaku kaiyũire iraka nyingĩ. Wahiũkaga nako gakuma thutha, ĩndĩ ti gakuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ. Gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa, gagwetereirie kĩhuruto. Rĩu ũkũina neno ĩ twaimĩte wanga, nyita guoko mwendwa ti rũritũ no merĩ na kuna. Nyita guoko mwendwa ũkũina neno twaimĩte kĩrĩa nĩ ũndũ wa by far. Saia. Gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa, tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ. Rĩrĩa thĩna woka agatũririkania, thĩna mwendwa nĩ umagwo ningĩ ndũrĩ mĩri. Kanyite wega tũgakũnje mwendwa wakwa, no menyerere iraka itikoime. Nĩko mũnyaka waku mwendwa wakwa, tondũ tiga nĩko ngĩahĩtũkaga mwendwa na ndikuone. Saia. Ha. Gakuo kaira kamoko, kaira kamoko karĩ ka mwĩrĩ ũmwe gagĩtuĩka ka mahũa nĩ ũndũ wa iraka moko. Saia. Yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu, mie sitaki kurundia rundia. Mgwana ni vitendo mpenzi wangu, leo ni leo, asemaye kesho mpenzi ni muongo. Machozi hayo yote mama na yaishe, tulia roho zibame guruma. mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba hali wiki mjini. Ria, ria, ria. Mba, mba, mba. Yeah, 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 yeah. Yeah. Aya. Hoya. Yeah. Mwendwa e. Niene niera meo e. Nawe rĩ, nĩwe Juliet mama. Yeni biũ. Nĩ ũndũ wa gakuo kaira kamoko. Aya. Ogamra du, ogamra du. Yoyo. Ogamra du, ogamra du. Ũguo nĩ kuga tũrarĩ Denmark. Na tũracoka kuo o rĩngĩ. Rumbe, rumbe, rumbe. Ria, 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 ria. Ria. Etagwo James Wahome wa Maingi arå rwĩtagwo gakuo kairaka arwakinya ndagĩka 25 thutha wa thaa 11 ya hwainĩ na mbere nĩ wageithio mũno. Ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũretwo Cecilia. Cecilia nimesalimika sana. Cecilia akoragwo kũrĩa banga-inĩ arauga wamũkĩre rũgeithi rũrĩa rwĩtagwo rwa kiro. Nĩ ndarwamũkĩra. Nĩ rũgeithi rwa kiro. Rũgeithi rwa kiro nĩ ndarwamũkĩra. Auga ngũgeithie mũno. Ĩĩ, agacoka akongerera akoiga atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mamũkenagia rĩ we ũrĩ ũmwe. Haiya ĩ. Nĩ We tondũ- ũrĩ we ũrĩ ũmwe. Ĩĩ, Gũtirĩ- ndauga ũmwe rĩ kara sound tarĩ o we. Ĩyo niĩ nyiki. Ĩĩ, Ndĩ harĩ ũmwe wa- maũndũ marĩa mamũkenagia rĩ Ĩĩ, niĩ ndĩ we ũrĩ ũmwe. Rĩu rĩ Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya purpose yaku handũ thĩinĩ wa thĩ rĩ Ĩĩ. ũkamenya wombirwo nĩkĩ. Oh, gĩtũmi gĩaku. Yeah, the purpose of being created rĩ Ĩĩ. rĩu niĩ ndamenyire nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũrĩkũ Ta ũcio wa gũkena. na rĩu mũndũ ta Wahoma wa Maingĩ rĩ Ĩĩ. nake nĩoĩ ombirwo nĩkĩ Nĩ ũndũ wa wa Ainage rwĩmbo. rwĩmbo ta rũrĩkũ Ĩĩ, ta Andũ rũrũ. magakena. It is true. Ona tiga nĩ thikũ ici aini nao marathiĩ mathiĩte thĩ nĩ gũtuĩka nao ndũĩ aini aya tene ndiũĩ kana nĩ matiarũgamaga itĩ cia gĩũteti Ĩĩ, na matiarĩ matiatuĩkaga politicians. sides. They were not politicians. Rĩu nĩ Na, maratake na mathuraga in secrecy. Ĩĩ, mathuranaga in Ũthiri-inĩ secrecy. mũingĩ mũno matekũmenyeka meha. Ĩĩ, ona tiga nĩ rĩu marambĩrĩirie gũthiĩ nginya karavani-inĩ cia Ĩĩ, politicians rĩ ĩĩ. aya matiendete rũgano rũu Abana. no naguo rĩ tondũ Ĩĩ. no maragĩthũkũma nginya hau rĩ Ĩĩ. tũtingĩkiuga matigathiĩ Na, na ũteti o ta bũrũri rĩ na rũthiomi nĩ ũkũraga. Ĩĩ, nĩguo, Na wĩini. nĩguo, na wĩini Ati naguo no no ĩragĩkũra. ũkũraga. No rĩu- Rĩu rĩu tũtingĩkĩmind ona Thĩna gũkĩgĩa. Na thĩna na ithuĩ tũtirĩ na ũrokĩra MCA rĩrĩ. mũini already. Gathe. Ĩĩ, Gathe Ĩĩ, ĩyo nĩ na MCA. Newton Karish Na Newton Karish. No rĩu nĩ mareka atĩrĩrĩ aini amwe makaga gũkorwo na political ambitions no nĩ marenda gũ take political sides. Ehe. Ĩ makaga gũthiĩ wĩra. Ĩĩ. Harĩ mararĩ ira ũthaya gwitũ kũrarĩ na aini erĩ na ngamatinda gucia andũ Ũthaya stadium. Matinahota kwĩrehereria kĩmumu kĩa mũingĩ. Ũthaya gũtinaumĩrwo nĩ haraiki gũtirarĩ na ĩrĩa ĩthomagwo mohoro-inĩ haraiki haraiki kũu Ũthaya nĩ ĩragire Gũtirĩ na umati. Gũtirarĩ na umati. Tuga tuothe tũdibainaga o kĩndũ kĩmwe. Haraiki na umati. Ĩĩ. Matira na muhathara wa watu Ĩĩ. matineyumĩria Ehe. na o debate ĩno ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ rĩ Ĩĩ. kawaida rĩ no ĩreyumĩririe kũu Ĩĩ. ya one term na two term. Ĩĩ. Oho, kũrĩa Othaya. Kũrĩa Othaya stadium ndũĩ nĩ gwitũ rĩu mũcene wa kũu ngũheo from Thĩiroko ground ngũheo rĩu nĩ arata akwa It kũu is true. jeshi yakwa ya tũkombe-inĩ arĩa mathondekagĩra mbũri kũu ũguo arĩa magĩraga matumbĩ nĩmagũkĩnjĩra ini njĩre ũrĩa kwahanĩka. Rĩu mũmbunge witũ rĩ na nĩ my friend mũno mũno mũno. Ehe. Wa kũrĩa Othaya. Kũrĩa Othaya. Ĩĩ, na Sharon aranjĩra rĩrĩ Karishi rĩ Newton rĩ ararũgama Mbeere North MP. You see now. Rĩu rĩ kũrĩa gwitũ mũmbunge witũ rĩ tũmwĩtaga Mount Kenya ararũgama nĩ mũhũri wa biacara woma gũkũ Nairobi. Ĩĩ, gũkũ Nairobi. Haha, kĩrĩa Kamũkũnji aroria andũ atĩrĩrĩ ndathiĩ rĩ njĩre President Ruto atĩa. That is a question you should avoid. By all means. Reke njĩre ateti ndĩ mũnini mũno ngĩmatara no nĩ ngũmatara ndũkae gũthiĩ gĩkũyũ-inĩ ũrie kĩũria gĩkĩ thiĩ njĩre President Ruto atĩa na ndũkorie kĩũria gĩa kerĩ nĩ mwendete Ruto. Ndũkorie ndũkorie kĩũria gĩa gatatũ nĩ mũkenda tũgoka rĩngĩ. Iũria icio ithatũ ũciĩtheme tu. Kĩũria kĩu rĩ wachana nayo wakati huu ona ndũgathiĩ macokio matiĩgũkenia. Ndũronire nginya mũgavana ũmwe agĩthiĩ gũthoma ũhoro wa Wanyororo ũndũ maraka Wanyororo akauga we are building a hall ini wa Mũnyoro Wanyororo athandire nginya gabu. Athandire nginya gabu. Rĩu naguo kũrĩa rĩ nĩ kũrathiĩte wega nginya harĩa mũmbunge wothe arorĩirie atĩrĩrĩ ndathiĩ njĩre President Ruto atĩa andũ maramwĩra one time. Rĩu thĩna nake rĩ nginya akĩmoria ndĩmwĩre atĩa aroete kara kamwe igũrũ akamoria ndĩmwĩre atĩa makamwĩra one time nake akauga two time. Oete kara kamwe igũrũ nĩiguaga ceki nĩ kanjagwo ĩngĩaga kũhanania number in words and number in numerals nĩguo rĩu yake ĩrahĩtanire ceki tondũ kĩrĩa kĩrarĩ in words rĩ tikĩo kĩrarĩ in numbers. Aroete kara kamwe ũguo aroete kara kamwe gaka nĩ in numbers no in words rĩ bambarĩ araugaga tu ceki yake nĩ ĩrakanjirwo. Avoid that question completely. It is true. Atiriri ũngĩenda kũ approach wega rĩ rĩu ndĩramahe crowd control tondũ ndanakorwo ho mũndũ augaga atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ mwendete president witũ na ndũkamahe ihinda rĩa rhetoric atĩ ithe tiguo amathinge na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete president witũ rĩ ũgathiĩ na mbere ũgathiĩ na mbere ndathiĩ nĩ ngũmwĩra ũguo mwanjĩra ĩ ti akuoya opinion nĩ kũmũ mũno na gũkũ na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete president witũ rĩ kana atĩa abana ndathiĩ nĩ ngũmwĩra mwamwĩra tutamu Ngai wa muoyo amũrathime ugacoka na gũkũ rungu ta nguru ũrĩa nguru ĩhithaga mũtwe ũkahithaga mũtwe kandi rubu reke nyamũ ĩkũre rĩu kana one term kana two term rĩ ndũriugĩrĩrio nĩmo. It is true. Tathiĩ ũkoria andũ ciũria nĩ mũkwenda tũgoka rĩngĩ abana nĩ mwakena nĩ gũtuona mũkwenda tũke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ gũta mũkwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrehe kamande kana mboco nĩ gũta ũmenye ũngĩigua kiugo gũta ũngĩigua gũta ũmenye ũcio mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ ũrauga ũguo oiga ti hega tũĩ nĩ gũte o maugaga nĩ gũta. Atĩrĩrĩ he nĩ gwanyitana gwatendera rĩu rĩ ndagĩtarĩ egũkũ wakamũira tũnyitĩte ndagĩtarĩ ũgeni rĩ nĩwageithio nĩ Wanjĩhia wa Gakio. Nĩndageithĩka mũno Wanjĩhia. Nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dafla Green Kariuki anjĩra ngũgeithie mũno. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Ngugi, John Belere na mũndũ ũgwĩtwo Olive Rose Kenyua, Esther Duu, Julia Duati, Grace Wachira, Mercy Wairimu, Wambui Wangari, Wanjiru wa Maina, Jessica Wairimu, Sarah Njuguna na Ngige wakwa John Martin. Anasema kusalimu sana. Susan wa Maina ugogeithio muno muno. Ndamugeithia. Akauga tumugeithanirie kuria kwao rugongo. Tugeithie baba wao Jimmy akiendia mabuku kuria Gitugi mena wa Nyambura. Tunamsalimia sana. Akauga ni amende. No ageithio nginya ni mathenge witu ruhiu. Oh, ndamugeithia mathenge. One hu. Ugogeithio. Ndamugeithia. Ndamugeithia na ukimwira atiriri. Turicera. Akĩnjethere kanyamũ kanyinyi ona gagĩkundera. Hatirĩ problem. Mũria rũnene ndarũrĩagĩra. One hu. One. Ine. Rĩu rĩ na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ by the way. Tiani Margaret Magi Mukuru. Oh, yes. Aniambia nikusalimie kutoka Zima. Salimika. Rĩu thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 34 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Has, na rĩu tũkĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩrĩa tũkũrĩkanĩire nawe atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩta ndagĩtarĩ hwaĩ-inĩ o ũngĩ wa Aramithi, nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna marĩa mahutainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ waku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ tondũ kĩrĩko nĩ tũkũheire rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũhingia o ta ũguo, kana kĩrĩko ti thirĩ mũthuri? Kĩrĩko nĩ thirĩ. Na nĩ ũndũ wa Ti gĩtũmi ithuĩ kĩu twaugire. Ĩĩ. Aca, nĩ Gĩkũyũ. Nĩ ũhoro twakorwo ũkĩrwo ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ twakũgeithia mũno ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Hey, asante sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ndũkĩrĩ oho meni? Niĩ ndĩrĩ oho, ndirĩ na ũru. Rĩu to gwĩthikĩrĩria ndeto mũtie. Rĩu rĩ. Ndeto ũrĩa gũikarĩte. Rĩu rĩ. Rũri ũhana ũguo. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Ĩyo ĩtagwo rĩrĩ state of the nation. Hau nĩho bũrũri wakinya. Ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo rĩu rĩ, ona nĩ ngatho nĩ gũkuona. Ona tweheretie maũndũ marĩa mangĩ mo. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Ũrĩ oho? Nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Ĩĩ, ndĩrĩ oho. Ĩĩ. Na ndirĩ na ũru, tũrĩ o kũrĩa St Peter and Ann Ĩĩ. Medical Center Rwaka. Yes. Na andũ no mũrathondeka. Andũ no tũrathondeka. Nĩ utumishi kwa wote. Rĩu rĩ, geithia mũthikĩrĩria nĩgetha twarũke kuma hau. Very good. Nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ kũnjĩta, na ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie, na especially tondũ nĩ makoragwo na ithuĩ na tiga nĩo tũtingĩkĩrĩ haha. Na nĩ ngeithi nyingĩ nyambe nginyie cia kũrĩa Rwaka. Njĩrĩtwo nĩ andũ nĩ mũgeithie mũno mũno mũno. Twageithĩka. Nĩ mũraruta wĩra mwega mũno mũno mũno. Ithuĩ rĩ, no tũgathĩrĩirie mwathani angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ. Na atĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩgetha tũrike maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo, nĩ tũkũrora ciũria cia mũthikĩrĩria, tũgĩthiathia. No mbere ĩno rĩ, ona tũtanarora na kũu rĩ, hena kĩũria kĩũranĩtio mũno na nĩtũracokire tũrorania ona ira na mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ. Kĩũria kĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo conversions. Kũng'ang'athara na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gathitima. Nĩũĩ gathitima ndagĩtarĩ? Nĩ ndĩkoĩ, nĩ ndĩkoĩ. Na kũrĩa gatũndũ gatingĩkorwo gakĩriga mũno, kũu no gakorwo ge kwa ndagĩtarĩ rĩ. Niĩ rĩa mbere gũkona tondũ ndakonire na mũthuri o mũkũrakũrũ rĩ, ndionete karĩ koru ũguo, Hapana. no ndamenyire nĩ koru. Nona coincidentally, kĩũndũ kĩrĩa gĩũkaga ũguo gũcaitani karĩ gĩkũhanĩkĩra. Atigĩtie ta makinya merĩ anginyire rĩ, tũgeithanie rĩ, gakĩmũnyita. Ĩ nĩyo angeithirie ithaa. Ategũkũrekia. Na ndũmũrekia, tondũ nĩagũthinĩkana. Rĩu arakũgeithia ũũ, andũ makĩona nĩ ndĩirwo nĩ thĩna biũ. Hey, gũgĩtuĩka rĩu anga no aheirwo kĩu akĩnyuaga. Nona agĩgakunja. Kanyamũ kau kamũcanjamũraga aheo oko. Rĩu thĩna mamũreheire na ngirathi. Tondũ nĩyo yakĩrĩ ho. Wandaiguire tarĩ ngengere ya thukuru ĩrahũrwo. Nĩkĩ? Ting, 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 ting. Akĩhũra magego akĩgeria kũbuta. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Kũru kanyamũ kau. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ conversions iria ciumanaga na kũnyua njohi rĩ, tũraria biũ ũhoro wĩgiĩ kĩ? Kĩũria kĩega mũno mũno mũno, na especially rĩ tũkĩaria ũhoro wa kũng'ang'athara nĩguo tũgũtaga na Gĩkũyũ, kana tene weragwo nĩ kĩbaba, mũrimũ wa kĩbaba, kana basically tene, no rĩu thikũ ici nĩ kũng'ang'athara. Nĩ mũrimũ wonekaga na nĩ mũrimũ ũkaga nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Kũng'ang'athara kũhapenaga tondũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa hapena hakiri-inĩ, ona thĩna ti muscles icio mũrona, thĩna nĩ hakiri-inĩ. He kĩndũ gĩeka kĩa anxiety nerves. Nerves ici rĩ, neurons, tondũ nĩ tũĩ hakiri citũ ikontrolagwo na mwĩrĩ witũ ũkontrolagwo nĩ neurons rĩ, cikanjia kũbaya itarĩ na control. Na ũngĩrora hakiri-inĩ citũ, nerves ikontrolagwo nĩ indo ciĩtagwo neurotransmitter. Iria most common rĩ, ĩmwe ĩtagwo glutamine. Glutamine nĩyo ĩtũmaga nĩyo ĩtũmaga nerves ituĩke excited. Nayo GABA nĩyo ĩtũmaga hormones, kĩrĩa nerves ici ituĩke inhibited. Rĩrĩa hagĩa na kĩndũ twĩtaga dysregulation ya nerves ici gũtuĩka excited na kũ-inhibit rĩ, nĩguo gũgũkĩa kũgĩa na kũng'ang'athara. Tũraria ũhoro wĩgiĩ misfire. Ĩka misfire. Ehe. Na ũmenye cia miss nĩ kũ misfire, cianjia kũ misfire nĩ ta shock ĩrathiĩ, nĩ ta tondũ ũngĩrora ũrĩa ciaragia nĩ tũcitaga electrical ions hakiri-inĩ, nĩikoragwo ihiana ta ũrĩa rũheni rũgũthaga, kana tene rĩ, ũrĩa twĩragwo atĩ nĩ jeshi iraranĩria mwena ũyũ, ũkona ĩrĩa nĩ yagũtha ĩyo ĩkagũtha, one there is nĩ harĩ rhythm ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu angĩkorwo irahũra o anyhow rĩrĩ, nĩ ikwanjia gũtũma mũndũ anjie kũng'ang'athara. Now ithuĩ tũkĩmĩona na tũkĩona ũhoro wa conversions rĩ, mostly tũgayanagia maita merĩ. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga partial. Partial seizure nĩ iria itũmaga mũndũ akorwo rĩngĩ ũkona nderigĩtwo, no he part ya rĩngĩ guoko kũregutha, kana nderigĩtwo no nĩ ũrona nĩ ta ngĩzire, ndararia, nĩ ahianire ta ng'ang'athara o ũguo. Na nĩ kũrĩ iria twĩtaga generalized, ũguo nĩ kuga part ciothe cia hakiri rĩ, nĩ ciatuĩka involved. Na especially mũndũ wanagĩa kũng'ang'athara makĩria ya 2 rĩ, then nĩwe wĩtagwo epileptic. Epilepsy nĩ kuga nĩ ũgĩte makĩria ya kũng'ang'athara more than 2 times. Na nĩ wega harĩ mũndũ wanjia kũng'ang'athara rĩ, to kũng'ang'athara nĩ ndariri, is actually ĩrakwĩra hena ũndũ harathiĩ na mbere. Ĩkoragwo arĩ up to us kwanjia kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma mũndũ anjie kũng'ang'athara, nĩguo history yoyo wega. Itũmi iria ingĩtũma rĩ, no gũke kĩndũ rĩngĩ mũndũ ũyũ akorwo na thĩna wa vascular problem kana mĩkiha ĩrĩa ĩ hakiri-inĩ. Nĩ wonaga ũguo rĩngĩ angĩkorwo mũndũ nĩ agĩa na stroke, na stroke no akorwo rĩngĩ nĩ thakame ĩtarahota gũkinya hakiri-inĩ, kana rĩngĩ ĩkorwo nĩ kũ bleed, especially andũ arĩa magĩaga na hemorrhagic stroke. No akorwo mũndũ ũyũ agĩe na infections ta iria twĩtaga meningitis, rĩngĩ ĩkorwo nĩ ya HIV, rĩngĩ ĩkorwo nĩ fungal, ĩkorwo nĩ viral, ĩkorwo nĩ bacterial, hakiri nĩ cianjia kũgĩa na infection. Mũndũ ũyũ rĩ, no akorwo rĩngĩ nĩ trauma. Mũndũ angĩthiĩ rĩngĩ wone, na nĩguo akoragwo tũkoragwo tũgĩtigĩra mũndũ athiĩ akorwo ena nĩ agũthwo wega, hakiri nĩ ciagũthwo rĩ, especially traumatic brain injury rĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kũng'ang'athara. No akorwo rĩngĩ akorwo na mĩrimũ ta autoimmune, ta lupus, ĩganjia gũkorwo nĩ ĩra affect, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩta affectaga, ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩranjia kũ affect, akorwo rĩngĩ nĩ anjia kũ affect part ciake cia hakiri. Mũndũ ũyũ no akorwo rĩngĩ ona ti mũtwe wĩna thĩna, ena some metabolic problem, akorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ ena thĩna wa electrolyte, akorwo mũndũ ena thĩna wa thyroid, akorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ ena thĩna wa rĩngĩ njohi ici tũrauga. Njohi rĩ, ĩnyitanagĩra kũ rĩu nĩgetha yũke ĩkĩre mũndũ gathitima kau? Gathitima. What really happens? What happens nĩ atĩrĩrĩ, njohi nĩ kĩndũ kĩmwe tũtangĩhota kũmimiki ũrĩa kĩaffectaga hakiri citũ, na hakiri citũ tũkĩaria tũraria ũhoro wa neurotransmitter. Neurotransmitter nĩ iria tugaga itũmaga hakiri ihote gũ-communicate. Na so yaingĩra njohi rĩ, njohi absorption yayo rĩ, yanjagia kanua-inĩ, by the way. Na njohi Ona ũtanameria. Ũtanameria, waikia njohi kanua rĩ, Ũgũtumĩria njohi ũhũtie nĩ ũkũreba mũthuri. Na yaharũrũka kanua rĩ, 80% ya njohi ĩrĩa wanyua rĩ, ĩabsorbagĩrwo nda. Na yabsorbĩrwo nda-inĩ rĩ, ĩkwanjia gũthima kũndũ kwĩrĩ tu nĩkuo ĩguthagwo mũno. One nĩ hakiri-inĩ, number 2 nĩ ini. Na nĩkĩo wonaga mũndũ mũkĩnyua kinyua gacohi ga kerĩ ũiguaga nĩ akena, tondũ nĩ karĩ euphoric, kĩndũ ta euphoric state, nĩ gatũmaga mũndũ agĩe na excitement na euphoric, agakorwo endorphins nĩ ya release. Njohi mũndũ angĩmenyera kũnyua, anyua ũmũthĩ rĩ, rũciũ ndarĩ na thĩna. Nĩ tuge nĩ mũndũ ũtanyuaga, nĩ anyua ũmũthĩ, rũciũ ndarĩ na thĩna, rũciũ agakorwo na hangover. Hangover nĩ kuga nĩ kũ withdraw, ara withdraw njohi ĩrĩa, tondũ nĩ excited rĩu, mwĩrĩ nĩ ũrakinyĩte state ĩngĩ. Rũciũ nĩguo agokĩra akĩrĩagwo nĩ mũtwe, akĩigua ngoro ĩgĩteng'era, tũhahũ tũtarĩ kũrĩa tũkoragwo tumĩte, gũthigina, kũira ngoro, na no akorwo agĩtahĩka. Na in that case mũndũ ũcio ciathira icio rĩ, nĩ ũguo mũndũ ũranyua njohi regularly, kaingĩ tũthitima tũguo tuonaga harĩ andũ arĩa mamenyerete kũnyua njohi o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Angĩkorwo nĩ atiga njohi ũmũthĩ Thursday hwaĩ-inĩ rĩ, mũndũ ũcio na nĩ anyuĩte njohi kahinda karaihu rĩ, rũciũ akanjia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga withdraw icio tũkugĩte. Okay, especially 48 hours kuma rĩrĩa anyuire njohi Yake ya mũico rĩ, nĩ ekwanjia kũgĩa na conversions icio. Ĩĩ. Basically ciũkaga to njohi nĩ affectaga neurotransmitter. Ai, na kĩrĩa ciĩkaga to nĩ affectĩtwo mũno rĩ, mũndũ ũcio nĩ rĩu to nĩ atiga njohi rĩ, na especially nĩkĩo ona iria twĩta especially GABA aminobutyric acid. To nĩ anjia nĩ akorwo ndarĩ nayo mũtwe-inĩ, nĩ ĩtuĩkĩte ĩgathiĩ thĩ biũ rĩ, nĩkĩo kuonaga thitima kau gagĩũka. Ũguo nĩ hakiri rĩu iregaga gũkinyia ũrĩa ciagĩrĩire. Ĩni, nĩ hakiri iraga gũkinyia ũrĩa ciagĩrĩire. Tũkamĩonera maco-inĩ rĩu. Ĩĩ, remember tugire nĩ harĩ excitatory iria iratũma hakiri ituĩke excited na inhibitory. Basically mũndũ ũnyuaga njohi, GABA wĩra wayo nĩ kũ inhibit hakiri itige gũkorwo ici over excited, na ikĩo anyua wonaga nĩ Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ena kĩndũ gĩgwĩtwo nerves iria iracanjamũra kuma hakiri-inĩ, na nĩ kũrĩ nerves cia kũhoreria, nĩcio ũreta inhibitors, nĩcio cikũregulate atĩrĩrĩ, mũcanjamũko ũyũ rĩ, ndũkae gũturũkia. Ndũkae gũturũkia mũndũ aikare. Koguo gathitima nĩ mũcanjamũko gũturũkie. Cia kũ inhibit rĩ, nĩ ũthi rĩu kũruta roko rĩ, nĩ kũ inhibit nyamũ. Horera mũthuri. Kũ inhibit nĩ ta karaci. Horeria ruta ngie ĩyo rĩ, mũriũ. Ũmũthĩ nĩ mandĩ nĩ kwa wĩra. Horera. Rĩu mũndũ aringaga ũguo nĩ gathitima. Gathitima gakorwo mũndũ ũcio rĩ, iria nerves ciake nĩ kũhabaya, nĩ kũbaya, irabaya irabaya. Na ningĩ especially mũndũ ũranjia kũng'ang'athara woco rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria maũndũ maingĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria kĩndũ ta cancer. Cancer cia hakiri nĩ itũmaga mũndũ anjie kũng'ang'athara. Ningĩ no nginya wĩcirie indo ta mũndũ rĩngĩ akorwo especially mũtumia wohete nda, angĩkanjia kũng'ang'athara rĩ, no nginya wanjie gwĩciria blood pressure ĩthiĩte igũrũ, agakinya handũ twĩtaga eclampsia. Atĩrĩrĩ, atĩ ndagĩtarĩ, wĩtĩkĩre tu tũthiĩ tũgĩgũtuaga. Yes. Haraiguĩkana ta harĩ na kamũhaka invisible karĩ gatagatĩ ga kũringĩka na kũng'ang'athara. Very true. Mũhaka ũcio mũndũ awonagĩra kũ? Mũhaka ũcio mũndũ kaingĩ wonaga through history. History ĩgakorwo atĩrĩrĩ, because ndakũrĩ ũguo nĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ especially atumia hihi mohete nda, ũkaigua kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ aringĩkĩte. Mũhaka wa kũringĩka na gũcoka gũkang'ang'athara, ta tũcorere wegega hau. Very good. One, twamba kwaga kũng'ang'athara rĩ, kaingĩ kũng'ang'athara nĩ gũkaga na rĩngĩ muscles ikũ react. Mũndũ ũyũ rĩ, no akorwo kũng'ang'athara gũkũ gwake rĩ, kũroka rĩngĩ mũndũ ũyũ akanjia gũ converse, na gũ converse nĩ muscles ira contract ikĩbayaga, number one. Number two, mũndũ ũyũ no akorwo nĩ aranjia we kaingĩ matimenyaga mũndũ wa kũng'athara nĩ ũiguaga ĩmũnyitĩkagĩria o rĩmwe, nĩkĩo ũiguaga nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga ictocry. Ictocry nĩ harĩa akoiguaga ndanamenya nĩ kĩũndũ kĩa mũnyita, na kaingĩ ndaririkanaga nĩ kĩ gwathiĩ unless aragĩa partial seizure. Na mũndũ wa kũringĩka rĩ, nĩ egũkwĩra njiguire thiũrũra, njiguire ta ngũgwa, ngĩcoka kũigua nĩ njĩkire atĩa. Na mũndũ ũyũ wa kũringĩka rĩ, aringĩkaga akarigoya, ndeguthaga. Ũngĩkora mũndũ atĩ arerwo aringĩkire rũma rũrĩmĩ, aringĩkire anjia kũinaina, aringĩkire thumĩra, most of the time akoragwo mateke mau rĩ, kũu nĩ gũ converse. Na wake up ya kũringĩka ti yayo ya ũndũ ũmwe na kũng'ang'athara. Although tũkĩringĩka mũndũ wake up ta marĩgĩtarĩ, tũkĩrora mũndũ ũng'ang'atharĩte rĩ, nĩ tũtiginoaga ngoro tondũ syncope nayo nĩ ĩtũmaga kĩ. Then kaingĩ kũng'ang'athara rĩ, gũkoragwo arĩ nĩ kĩndũ kĩragĩa hakiri, hakiri ikaga rĩera, kana kĩndũ ta cukari igathiĩ thĩ, maũndũ ta macio. Now especially harĩ mũtumia, mũtumia wohete nda angĩanjia kũringĩka nĩ twĩtigagĩra ndakagĩe nda ya mũkiha nĩ ũndũ wa kũgĩa ectopic, nĩ ũndũ wa kũ bleed. Nake mũtumia angĩng'ang'athara ohete nda nĩ twĩtigagĩra ndakagĩkorwo nĩ pressure yambatĩrĩte, akagĩa kĩndũ ta agĩa eclampsia. So icio nĩ indo ciagĩrĩirwo na watua kũmuona ũmuonaga different. Kaingĩ kũng'ang'athara gũtikĩragia ndagĩka 5. Aca, kũng'ang'athara gũkinyagia kaingĩ ũkoigua, na ũngĩigua tiga rĩu arĩa witness rĩ maugaga ĩ no ngaitha. Tondũ mũndũ akĩng'ang'athara wĩroreire rĩ, nĩ traumatic, especially mũndũ wendete, na nĩ mũndũ nĩ akoragwo kĩrĩa no ũngĩtaima. Kaingĩ kũng'ang'athara gũtikĩragia ndagĩka 5, na kwanjia gũkĩrĩria ndagĩka 5 rĩ, nĩguo twĩtaga status epilepticus. Nĩ kuga nĩ extendire, na kaingĩ nĩ atuonaga tũkanjia kũmahe ndawa cigũteithĩrĩria to inhibit neurons ici ciake itige kũvaya. Nĩyo twĩtaga abortive therapy. So kũng'ang'athara ndũheaga ndawa icio. Kaingĩ kũng'ang'athara ũroraga ngoro, ũroraga thakame, ũroraga blood pressure, ũroraga cukari, ũkarora ino indo icio gũkorwo ũra play around the vascular part of the heart. Oh. Kĩrĩa arĩ hĩndĩ andũ maringĩkaga rĩngĩ hĩndĩ ya mathiko, One. Ta rĩu kũringĩka kũu hĩndĩ ya mathiko rĩ, nĩ measures irĩkũ arĩa marĩ hau mangĩtĩki tiga kũmũhuhĩrĩria? Nĩ Kĩrĩa ũndũ ũrĩkũ mwega mũno ũngĩka? Na kũringĩka kũu mathiko-inĩ nĩ atĩa? Tondũ maita maingĩ mũndũ no auge atĩrĩrĩ, hihi emotions kana grief ndĩngĩtwarĩrĩria reactions cia mũhĩrĩga ũcio mwĩrĩ-inĩ? Kũringĩka mũndũ e mathiko-inĩ rĩ, na nĩ problem tũkoragwo nayo, tondũ unless woe history njega rĩ, mĩrimũ ya meciria kaingĩ ĩhianaga mĩrimũ ya mwĩrĩ. Mental problems cibehavaga ta medical problems. Na so kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, kaingĩ mũndũ ũyũ wĩ mathiko na nĩ mũndũ close, tondũ nĩ ũkĩigua maringĩkire rĩ, kaingĩ mũndũ akoragwo anjĩtie, akanjia gũkorwo na anxiety, akanjia gwĩikia ta egũthiĩ kĩndũ twĩtaga panic attack. Na panic attack ya mũndũ ũyũ rĩ, anjagia akanjia kũigua nĩ atuĩka excited, akanjia mũndũ ũyũ ũkaigua nĩ aturwo nĩ gĩthũri, akanjia kũigua nĩ arathigina, ngoro ĩno nĩ ĩteng'erire, akanjia kũigua nĩ aremwo nĩ kũhuhia. Na ndararemwo nĩ kũhuhia tondũ oxygen ĩ thĩ, aca, araremwo nĩ kũhuhia tondũ mwĩrĩ wake wamwĩra ndarahuhia. Akanjia gwĩka kĩndũ twĩtaga hyperventilation, arakahuhia mũno, akahuhia mũno, akahuhia mũno. Wahuhia mũno rĩ, ũkũtũ nĩ ũra expel so much carbon dioxide yaku ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ in the ũgarehe so much of oxygen. Oxygen, ĩĩ. Wanjia kũrehe oxygen rĩ, mwĩrĩ ũgasense balance ĩyo nĩ yeka atĩa, mũndũ ũcio akaringĩka. Do you mean nginya oxygen ĩyo njega ĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ to njega? Njega ona hanini kwanja. Ko ũtarĩ wakuo nĩ nduthi, ũgaikara ũguo ũkahuhia, ũkuĩtwo nĩ nduthi, ũkaigua watigia hanini mũno, ũhuhia ũingĩrwo igoti kana kĩrori-inĩ, uĩtwo ũrĩ rori igũrũ harĩa kembini-inĩ, ũgathiĩ gũcũthia ũguo, ũgacemania na oxygen maniũrũ, ũkaigua he ĩyo ĩrĩ igoti, andũ a Ngai. Ah, na harĩ na andũ aya wona ndagĩtarĩ ana gũkũ itũra-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ makoragwo na tũtherapy twao, we warora ũkona nĩ kawana no gakawaka. Niĩ nĩ ndonire andũ magĩũkĩrio handũ na spirit maniũrũ-inĩ, ĩgekĩrwo cotton wool, mũndũ ũyũ ũringĩkĩte agekĩrwo haha maniũrũ-inĩ. Akamĩhuhia. Agokĩra ta kwahĩa. Tondũ Ũguo nĩ oxygen mamwagithia hĩndĩ ĩyo, kana what Ĩyo nĩ happens with it? Ĩyo rĩ, nĩ kũmũ overstimulate. So kĩrĩa weka rĩ, mũndũ aringĩka rĩ, kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, first of all, reke aringĩke wega na gũtige gũkorwo na overcrowding. No especially ũngĩhota ũndũ gũ control oxygen ĩrĩa ĩraingĩra rĩ, na nĩkĩo wonaga tene mathiaga magekĩrwo karatathi ka cukari. Ga cukari. Mahuhia maigana ũna rĩ, maka retain oxygen, kĩrĩa carbon dioxide yao, rĩera rĩrĩa rĩũru rĩ, nĩ mekũ balance. Kau kĩrĩa gekaga rĩ, kahiana nĩ stimuli, nĩyo nĩ chemical stimuli. Spirit wamwĩkĩra hau nĩ gũcina ĩcinaga maniũrũ. O nĩ irritation. Ini na no ũndũ ũmwe na ũngĩmũtheca cindano, especially ũngĩmũtheca igue ruo, nĩ kũrĩ pain stimuli. Pain stimuli nĩ ta gũtheca cindano, nĩ ũkuona okĩra. Ĩyo nĩ chemical stimuli, tondũ nĩ ahĩa maniũrũ, aigua tarĩ kagũthũkire. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩ iria twĩtaga sternal, ũkona mũndũ erigwo, ũkona mũndũ athigithwo haha gĩthũri gatagatĩ, ũkona okĩra. Ũkagokĩra. Ĩ, tondũ nĩ ona ũngĩthaka mũndũ angĩkorwo angĩũkĩraga nĩ ũkũringa ngundi. Hĩ, O nĩ ũrĩa wamũrakaria. Kũrĩ ũgĩkĩra mokĩraga hĩndĩ ĩyo. marakaire. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tũrĩ o hau rĩ, na kĩũria gĩkĩ ũgĩkirĩrĩrie nĩ tondũ nakĩo gĩtirethemeka. Hĩndĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ kũng'ang'athara, nĩ tondũ no auga atĩ mũndũ ang'ang'atharĩte maita merĩ kana rĩngĩ anakĩria rita rĩmwe rĩ, ĩyo nĩ ambia gũtiritwo ta epileptic. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, tũrĩ o njĩra-inĩ ĩyo, reke tũtonye tu tũhane atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aconfirm atĩrĩrĩ nĩ epileptic, nĩ arĩ na kĩbaba. Kĩbaba rĩ, mũico mũico niĩ nĩ njiguĩte mũno na ona matũũra-inĩ ma gwitũ no njiguaga andũ makiuga ũguo, atĩ mũndũ wĩna kĩbaba rĩ, Nĩgetha we gĩkũnyite rĩ, haya, mbere ndaya nĩ kĩgwatanagio? Gĩtigwatanagio, no nĩ kĩranaga bamĩrĩ-inĩ, nĩ gĩkoragwo kĩ genetical. He handũ haingĩra tũmehia, ndagĩtarĩ, ĩtuĩkaga atĩ nĩ kĩgwatanagio na ndore. Nĩ Ũraigua nĩ kĩgwatanagio na ndore. Eni na tũkora mũno twĩkĩte kwanja mũndũ angĩagũire kĩrathi tũĩ nĩ kĩrĩa tũĩ nĩ epileptic, atũkoraga ithuothe njoro. Mũgĩmbembeta kũhũra kĩũndũ kĩu. Kũhũra kĩũndũ kĩu, na kũngĩakorirwo na kĩhĩ gĩkiuma ona thĩna rĩ, gĩthũkie rĩera rĩu kũu kĩrathi kĩu nĩ mbu. Aca, ndĩgwatanagio ũguo. Epilepsy kana seizure rĩ, itigwatanagio. Abana. Aca, aca, igwatanagio rĩngĩ mwana family tree ĩyo no ĩgĩe na nĩ ũndũ mena genetical problem ya kĩndũ gĩtagwo GABA Inhibitors. Inhibitors. Ĩĩ, so no harĩ inyuĩ aca. Na Githĩ ona angĩhũra cihana atĩa? Ona ũngĩmũnyitĩrĩra wega, by the way, na nĩ warehe topic njega, ona so mũndũ ũra converse na twambie, mũndũ ũra converse nĩ ũndũ wa njohi rĩ, kaingĩ mũndũ wa kũnyua njohi rĩ, ona twamuona rĩ, tũtimũheaga ndawa cia gũthiĩ atĩ anyuage ndakang'ang'athare, no tũmũheire ndawa rĩngĩ admitwo thibitarĩ, tũmũhe ndawa ikũhenia mwĩrĩ nĩ aranyua njohi, aheo time ya kũrehe GABA neurotransmitter inhibitory neurons, iria neurotransmitter iria teire rĩ, twanjie gũcirehe. So na aheo ndawa ikũruta rĩrĩ tũ nightmares andũ aya waigua macokagĩra njohi rĩ, ona ũngĩmoria rĩ, athiĩ akaigua so wona wanyua njohi, ũgũkorwo mũthenya ũyũ ũngĩ no wanjia kũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo withdrawal. Withdrawal. The following day ũkwanjia kũigua ũkĩhallucinate. Ũkaiguaga, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ arona andũ, nĩ araigua andũ, kwĩ andũ me mabati-inĩ. Hallucination icio, then nĩ kwanjagia kũng'ang'athara. Mũngĩaga gwĩka kĩũndũ, nĩ akinyaga nyamũ ĩmwe ĩkoragwo ĩ njũru mũno twĩtaga DTs, delirium tremens. Nĩyo nĩ njũru tondũ mũndũ ahianaga ta hũgũya, akanjia kũgĩa fever, akanjia kũgĩa na tachycardia, ngoro ĩgateng'era mũno mũno mũno, na andũ acio hau nĩ makuaga. Most of people makuagĩra hau. Rĩu andũ aya rĩrĩa manjia kũigua hangover, maigua ta mekũigua kĩũndũ kĩũru rĩ, macokaga kũ njohi. O njohi-inĩ. Na mũndũ wothe ũrarĩrĩria ũhoro wa njohi arĩ njĩra ya kũrĩra tũmaũndũ tũtũ arona. Tũmaũndũ tũu araigua. Kũingatwo nĩ nyoka. One. Kũrũmwo ũru nĩ Niĩ nĩ nyamũ ndanaigua atarĩ. Ndanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ aiguaga ta aratambwo nĩ kĩndũ. Ũkaigua ta kĩndũ kĩmũtambĩte. One, thigiriri. Na akaigua biũ nĩ kĩndũ tu kĩrambata kĩingĩ, Kĩndũ ti kanyamũ ta kĩingĩ. kamwe. Ndũgathigiriri kamwe, ona ũngĩigua gĩkwambata he kaũndũ mũndũ agathigiaga na hau Ũhoro thĩinĩ. ũcio ũgathira. Rĩu akaigua nĩ ta kĩmumu. Koloni ng'ima ĩkĩambata, gothamaki kagima gathigiriria, akaigua kambatĩte. Ũngĩigua ũguo thikũ ĩmwe nĩ ũgũgĩcoka nĩ kũrĩa macokaga we. tondũ ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, no hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ withdrawal, nĩ hallucination icio iroka. Na, Ndagĩtarĩ. na nĩkĩo tũkĩgĩa na withdrawal program kana campaign cia program cia kũ rehabilitate andũ aitũ arĩa twendete mũno rĩ, no nginya tũ involve mandĩgĩtarĩ na mathibitarĩ kũmateithĩrĩria na withdrawal, tondũ no makue mangĩanjia gũtiga njohi matarĩ na medical supervision. Ũmũhingĩre o ũguo, mwĩre gũtirĩ njohi ũkũnyua, ũgũtũra kũu nyũmba nginya ũgatiga njohi. Rĩu hingo nĩ ũkũmũhe withdrawal, rĩu endagwo onwo nĩ ndĩgĩtarĩ, aheo ndawa iria igũtũma njohi ĩno yũke ĩnyĩrĩte. Nyitĩrĩra ũguo, ndagĩtarĩ, nĩweka wega. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga, nĩwe twĩ nake gũkũ ceceni hakuhĩ nawe wa kuma gwa St Peter and Ann Medical Center, nĩwe ũratũteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maigana ũna mahutaine na ũgima wa mwĩrĩ. No mbere ĩno, ndereba, thikĩrĩria ũhoro mwega. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi ona kana wa bodaboda, nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu ndũrĩ na gĩtũmi kĩngĩ ona kĩmwe gĩa gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrĩhwo commissions iria itabatiĩ, kana hihi ũkaheo ng'ano rĩrĩa ũrutire wĩra, nĩ tondũ kwa WeGo rĩu ndũratuĩka ndereba tu, ũratuĩka partner. Nĩ wega ngwĩre atĩ kũu nĩũranengerwo commission irakinya 10%, na ningĩ to ũguo wika, gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie. Nĩ wega nguongerere ngwĩre atĩ nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa mũtambo wa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance, logbook na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ. Nĩ njĩra hũthũ na mĩtũkĩ ũkanengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara wa WeGo, ũgatuĩka ndereba partner. Download WeGo thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store, kana wandĩke kiugo WeGo kũrĩ SMS number 2024. Wandĩke kiugo WeGo kũrĩ SMS number 20425, onawe ũtuĩke gatagatĩ ka matereba arĩa mamenyete thiri atĩ nĩ WeGo, WeGo. Oh, let's go. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, ngĩnyita ũgeni mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Gĩkũyũ oi. Ũndũ nĩ woka rĩ, kenjere mũthoni akũhe ndita ya ũcũrũ. Mũthoni rĩ akũhe ndita ĩ no nĩ ambiũi. Tũtikũmũria. Koti mũruta nĩ njĩra rĩa kuona ũru. Ndita nĩ ũcũrũ. Nĩguo. No tũcakĩrĩ cukari. Na ũkorwo nĩ ũcũrũ wa mũhĩa kana mwere. Ti wa mbembe. Ndiĩ kana nĩ acemanĩtie na mwere kana mũhĩa ko akawona. Angĩkorwo ataũĩ rĩ, ndagĩthiĩ thoko. Nĩguo. Gũkĩrĩ indo itarĩ kũu. Reke tũmwĩrĩre. Mwere. Mũhĩa. Mũkombi. Irio ciothe ũngĩenda gũciona rĩ, thiĩ ndũnyũ oro yothe yothe yendagia irio ici ciĩtagwo cereals. Nĩ ũgũkora atumia acio makwenderia mwere mũtune. Nĩguo. Na mwere mwere ũrĩa warĩ wa Gĩkũyũ. Na mũhĩa ũngĩ umaga na gũkũ mwena wa kũrĩa kwa andũ a metagwo Ingũhũ. Kũrĩa Western. Na mwere ũngĩ umaga na gũkũ Meru na Embu. Nĩguo. Ndĩhanaine mĩere ĩyo. Na mwere nĩ warĩ mwega mũno tondũ nĩkĩo ona athuri ndukũ ici mararemwo nĩ mayũ. Makaga bandacũ. Tondũ akwaga kũnyua ũcũrũ wa mwere na mũhĩa, magatuĩka anyui cia cai wa macani na cukari. Maĩ. Na maĩ mate na gĩtũmi kĩamo. Mũhĩa nĩguo watũmaga athuri magĩe ikere na magĩe icoka na magĩe riri. Nĩguo. Noguo watũmaga akamacokie hinya wao mohoka. Ona kana hihi rĩrĩa mekũruta wĩra. Nĩguo ũguo icio nĩ indo njega twateire Gĩkũyũ-inĩ. Tũkĩoya indo itoĩkaine cia mũthemba gani. Nĩho ningĩ ũyũ wohokire aranyua njahĩ ikũrũkia iria. Rĩu ndangĩnyua njahĩ no arĩire njahĩ. Kĩrĩa gũikũrũ, kĩrĩa kũnyua rĩ, no anyue njohi ya mũratina. Haiya, mũndũ wohoka nĩ ekũnyua njohi ya mũratina? Nĩ maheagwo njohi ona ũmũthĩ no manyue mangĩenda. Tondũ gĩtũmi kĩa njohi ya mũratina mũciĩ aheo rĩ, akorwo nĩ mũirĩtu rĩ, ikindi rĩa nyondo nĩ rĩaturaga, kana mũthia wa nyondo ũkagĩa thithi kana ũgatura. Iria rĩgakorwo mwana ndahota kũrĩgucia. Nĩguo. Rĩu harĩa iria rĩrĩ rĩkarema gwĩka atĩa kuma. Na nĩraturithia mũtumia ũyũ, na kana nĩ karahera. Aheo njohi ya mũratina rĩ, nĩ ndawa. Nĩyahotaga kũgiana na harĩa iria riumaga. Nĩgetha mwana akĩonge. Na rĩimaga gĩthemba kĩngĩ nginya rĩkarigithia andũ. Kana agĩkonga na makai merĩ. Gategũhota kwĩgia kũrĩgucia. Nĩguo. Na ũmũthĩ no makĩrĩ kĩrĩa mahũthagĩra. Ona kũrĩ o gacohi gakĩhũthagĩrwo Tũtegũtinda tũkĩgweta. Matakĩrĩ. Tũngĩmagwetera njohi ciao karĩ wa. No mũratina gũtirĩ mũndũ wendagia. Na ũrĩa wendagia nĩ ndũrĩka. Nĩguo. No ũbatiĩ nĩ gũthondekwo nĩ mũthuri. Athondeke njohi njega ya Ũgĩkũyũ. Kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ wa kĩrathimo. Na nĩ ũkĩrĩ maũndũ marĩa wakĩhoraga. Ũguo ndũgĩkĩrĩa njahi ũtuĩke atĩ nĩ ũgĩikũrũkia. No ũrĩire ũhũne. Ũguo mbũgũ ĩyo nĩ yoka na tiyo yuma yũke rĩ. Reke tũmĩrĩkie na rĩrĩ. Ũyũ wohokire, mũthuri nĩ atonyire kiugũ auma na nĩ ngoima. Ya ũkĩrathima mwana. One ho. Ũguo ĩgũthĩnjwo oro na Ũgĩkũyũ kana ĩrathĩnjwo atĩa? No nginya ĩthĩnjwo, gũtirĩ mbũri ya Gĩkũyũ ĩthĩnjagwo na Gĩthwaĩri. Yothe ĩthĩnjagwo Gĩkũyũ. Nĩguo. Na ĩkarongorio yakua ki. Tondũ nĩ muoyo wayahirwo nĩ Ngai na nĩ wamĩtunya. Rĩu Ngai akĩhe ũndũ ũcio rũtha, nĩgetha nacio ngomi cikĩamũkĩra igongona rĩrĩa wakĩenda. Nĩguo. Tondũ mũikoi hamwe ikĩrĩa nawe. Inyue thakame, na ikĩrĩa maguta ma ngoima ĩyo. Nĩguo. Nĩcio cigũkorwo ci cia mbere. Nĩgetha ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke, na igongona ũrĩa rĩarongorio rĩ, rĩtĩkĩrĩke o kũringana na wamĩthĩnja nĩkĩ, na yakua ki. Nĩguo. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake, niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Benjamin na mũthuri wĩtagwo Makungu nĩ matũne ũndũire witũ thinacara hwainĩ nayo ndĩakĩrũgama. Aya nĩ handa. Githĩ twega tũigue matemo. Reke twambe tũmamũkĩre. Ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Na rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgene mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mũndũrũme ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga itũũra-inĩ rĩa Pasenga mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrĩa uma na ndihangio njũru ũrokire kuonekana ũtiganĩirio kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Andũ a itũũra makiuga kũronekana ta atharĩkĩirwo na oragwo hĩndĩ ĩrĩa egũthiaga gũkama mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Mwandĩki witũ Patrice Mbiri arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũhoro wĩ kĩeha mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Pasenga. Ta njĩrai, tũkũra nakũ? Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Pasenga gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo wĩna nguraro njũru na wĩ mũikie kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe gwake mũciĩ. Mũthuri wendete kanitha mũno, nĩ mũthuri wa gathoreki, ndatĩraga kanitha, mũthuri mwĩhoreri, rĩu orio kĩ? Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Pasenga mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ mũtigaire okĩrire kĩroko gĩa tene rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũthiĩ gũkama, na nĩho andũ mataramenyekana na andũ marekwĩrwo nĩ aici mamũhobanĩirie na kũmũtemanga ũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩkuũ gĩake, na arĩa kũrerĩkana mekũrongoreirie kũiya nyũmba gwake ona gũtuĩka nĩ macokire metha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakorwo nĩ maũndũ tũtarĩ tuona, tondũ twĩ haha bara ngĩhĩtũka ũguo twakĩigua mbu gũtonya twakora nĩ mũthuri wĩtagwo Gacini wa moko okĩrire gũthiĩ gũkama. Oi, rĩu tũtiũĩ nũ mũkorire amũragĩra haha njoku, acoka mathiĩ kwenda gũtua nyũmba, kũroneka ta gũtigĩte ahinga nyũmba na kuburi akahingĩrĩria mũtumia wake. Ngwĩciria ena ũndũ angĩgwĩciragĩria. Rĩu mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wĩ nyũmba ya kũiga akuũ ya thibitarĩ nene ya GM Memorial mũciĩ-inĩ wa Olkalau gũkũ thigari gĩcigo-inĩ kĩa kaunti ya Nyandarua cikĩambĩka ũthuthuria mbaranginyo igũrũ wa gĩkuũ gĩake. Ciĩko ici cia andũ kũhithũkagĩrwo na kũiywo mahiũ na angĩ gũkorwo magurarĩtio ũru na gũtigwo marĩ hatĩka-inĩ cikoretwo cikĩyumĩria mahinda kwa mahinda itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Pasenga, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari gũikara na hahũ, kũrĩa aikari aya rĩu mahinyĩrĩirie na kũũria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri kũmahe ũgitĩri wa kũigana hatarĩ kũmaĩrĩria. Bũrũri ũyũ witũ Ngai ndagĩtũteithie, angĩkorwo ithuĩ andũ a kawaida tũtikĩrĩ na mũndũ wa gũtũrora rĩ, tũgũgĩka atĩa rĩu ithuĩ? Ngĩribota Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Pasenga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Arata na andũ a nyũmba ya Hana Waithera Mũthee wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa mwĩrĩ wake wonirwo ũtetwo mũgũnda-inĩ wa nyeki kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari ĩhĩke ũthuthuria nĩguo kũmenyekane nĩa mamũnyitire mĩgwate rĩrĩa atwaraga mbeca bengi gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na thutha ũcio magĩcoka kũmũraga. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make maugĩte maabithaa a ũthuthuria nĩ maronekana kũgonderera wĩra-inĩ wao makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kaburi-inĩ ka mũingĩ ga South Cemetery mwena wa Kisulisuli gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo mathiko maya mahanĩkĩire. Baba, tunajua wewe ni mwenye haki. Yes. Na tunajua kuna watu wamebaki. Hata mtoto wa Sera. Yes. Tunajua Kenya huyu mtoto alikuwa anapewa na mama yake mahitaji yote Jehova. Asione pengo ambao mama yake ameliacha. Gũkũ nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Hana Waithera Mũthee ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ ekinaĩ agĩtwara kĩmanjĩka kĩgĩra kĩa 250,000 bengi kuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa ararutaga wĩra na thutha mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũkorwo mũharatĩ-inĩ wa mahiũ mũgũnda-inĩ ũmwe wa nyeki ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Njoro. Njĩtagwo Danieli kana MCJJ nĩ niĩ ngũtabanagia igongona rĩa mathiko ma mũirĩtu wĩtagwo Hannah Waithera na gĩkuũ gĩake ti kĩa mũtino kana kũrwara, nĩ gĩkuũ gĩa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo na akonekana arĩ mũtĩ. Kũrĩ ũndũ twĩkĩrĩte kĩeha mũno ta aikari a Naikuru, anyitĩirwo mĩgwate gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ithuĩ tũrĩ ahunjia nĩ tũthiaga kũhoya ũtukũ kana rĩngĩ tũgokĩra rũcinĩ tene gũthiĩ makanitha-inĩ na ũgakora nĩ nginya ona mũtingĩhota gũthiĩ kesha tondũ nĩ mũroka nginya mũgamiĩrwo nĩ mĩkora, ona nginya acirika matiroka nginya kesha tondũ nĩ maretigĩra nĩ tondũ wa ũgitĩri. Gĩkuũ gĩa Waithera arĩ gĩkuũ gĩa kana rungu rwa ciumia igĩrĩ kĩrongoreirie aruti wĩra nduka-inĩ cia M-Pesa gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũthenya wa ira igoti rĩa Naikuru rĩgĩathana mũthuri wa Waithera nĩwe Zakaria wa Njohi gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero thikũ 14 agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. Being a funeral and likelihood of the respondent meeting the potential witnesses is very rife. So in that case, the same might jeopardize the investigation. Nyende kũria thirikari itũ ũtongoria wothe metĩkĩre kũbuata maũndũ maya mũno makĩria na nĩgetha tũtige tuona ndeto ĩno nĩ yagĩa ũma wayo na kĩhoto kĩa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩacoka kũrũgama na nĩkĩonekana. Andũ a bamĩrĩ na arata rĩu matigĩtwo na mwĩhoko kĩhoto kĩa Waithera nĩ gĩkwenjerwo na njĩra ĩgwete gũkũ maabitha a ũtuĩria makĩendwo gũthuthuria mbica cia CCTV barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kuma nduka-inĩ ĩrĩa Waithera ararutaga wĩra nginyagia bengi-inĩ ĩrĩa atwaraga mbeca nĩguo cionanie harĩa anyitĩirwo mĩgwate na nĩa mamũnyitire. CCTV ũhoro ũcio ni tani ndawoneire TV-inĩ na nĩ CCTV ironania wega, tũkona cia bucĩrĩ, tũkona CCTV cia bengi na itirĩ irabuatĩrĩrwo, tũikarĩte nduma-inĩ. Anyitĩirwo mĩgwate gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũndũ kwĩna CCTV ingĩhota kũbuatĩrĩrwo mũno makĩria na ihote kuonania amũnyiti mĩgwate nĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega nĩ wona ciahanda thaa 1 ya hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Health Thursday. Tugishua shua. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩaugĩte thirikari nĩ ĩratabania mogarũrũku ma igoti rĩa nyũmba cia thĩ kuma na makaya ma andũ arĩa makoretwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao. Minista augĩte maratanya gwetha ũigananu ũtarahinyĩrĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra thutha wa kuga mĩcara yao nĩ ĩhutĩtio. Mbadi augĩte makaya na mateta ma aruti a wĩra matingĩteanĩrio kana methemwo. I think there is a discussion around seeing how to restructure it because again it has serious benefits. Quite a number of projects are coming up, but at the same time the individual employees, those with pay slips, have complaints which you cannot ignore. A lot of restructuring is going on. Ngorono ya wonjoria. Kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri nĩ yugĩte thirikari nĩ ĩraremirwo gũkinyia kũngania ciringi birioni 253 thĩinĩ wa mĩeri ya mbere 10 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025. Ũũ nĩ kuga thirikari ĩrahotire kũngania tu gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa mbeca iria maratanyaga. Harĩ mbeca icio ciringi birioni 195.3 nĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa ũngania wa igoti, nacio imwe cia honge cia thirikari itinarĩha igoti na marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 57.7. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Sam Matadi nĩorĩtie kũmũrĩkwo kwa ũhũthĩri na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ. Nĩmacokete makamũrĩka mũrigo wa thirikari kũhũthĩra mbeca nyingĩ na gũkombora wabici kũrĩa kũrahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi erĩgĩrĩirwo gũgathoma bajeti ya mwaka wa 2025 2026 tarĩki 12 mweri ũyũ wetandatũ. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wayo wa kũregana na kwendio kwa magetha ma makadamia nja wa bũrũri matarĩ magacĩrithie. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari ndĩkwenyenyio akĩũria rũhonge rwa kũmũrĩka ũrĩmi wa matunda na mahũa nĩruo Agriculture and Food Authority AFA kũrutithia wĩra mũtaratara wa thirikari ya Kenya. Kindiki augĩte ikinya rĩa kũgacĩrithia magetha ma makadamia mbere ya mendetio nja wa bũrũri gũkũhotithia kũgacĩrithia thoko na thogora wamo na gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. We are not going to allow the export from Kenya of in-shell macadamia and process. We will not allow. We catch you, we put you in jail. Let us value add, because once value addition takes place, the prices just multiply tenfold, the value, the return. And therefore, we are not going to renege on this policy. We'll be very firm. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorano ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Mũruna, kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ĩtĩkĩra ngwĩte mũrwaru rũcinĩ rũrũ. Ndinagwĩta mũrwaru nĩ tondũ wĩ handũ haragũtura, ona kana atĩ nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ he handũ ũthiĩte thibitarĩ, kana hihi ta rĩngĩ atĩ nĩ kuga atĩ nĩ ndĩratanya ũrware, aca. No ndagwĩta mũrwaru tondũ wa rĩrĩ, niĩ nawe ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkana atĩ ndarĩ acerera thibitarĩ. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya hihi ta rĩngĩ nĩ ũkoragwo na rights ciaku kana haki ciaku we wĩ ta mũrwaru ũrabatara kũmenya. Na tondũ ndithirie ici ndĩ ika-rĩ, njũkire nginya gũkũ Nyandarua County, The Pine Hospital kwa Dr. Ngaruiya, na nĩkuo tũrenda kũruga ndeto ici. Ndagĩtarĩ. Thengiũ wa Mbui, wĩ gũthiĩ thibitarĩ he andũ arĩa ũkoraga. Nĩguo. Andũ acio ũkoraga makoragwo me thĩinĩ wa station ĩyo gũkwamũkĩra we na gũgũtungata. Tene aciari aitũ marĩ anini, ndagĩtarĩ monagwo tarĩ Ngai. Angĩaugire ũkũrwo igego ona rĩtegũtura no nginya rĩke atĩa? Rĩkũrwo. Rĩkũrwo. Angĩaugire nĩ ũgũthĩnjwo, ona ũtekũmenya ũrathĩnjwo nĩkĩ, no nginya ũngĩekire atĩa? Ũngĩathĩnjirwo. Ũngĩathĩnjirwo. Tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga patient rights, kana ma haki cia cia mũrwaru. Mũndũ mũrwaru. Koguo ũmũthĩ twĩ andũ arĩa metagwo activists, tũrahũrĩra ndebe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Haki rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ, nĩ tugaga nĩ haki yake kwamũkĩrwo. Hasa thikũ ici nĩ tuonete kana twanona TV-inĩ kana tũkaigua redio-inĩ, mũndũ nĩ athire thibitarĩ ena emergency, acokithio. So haki ya mbere he mũrwaru nĩ kwamũkĩra ũrigiti hĩndĩ ciothe athiĩ thibitarĩ na emergency, kana ena mbia kana ndarĩ. So haki ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga universal right to emergency care. Emergency care nĩ kuga nĩ wagũthwo nĩ ngari, ũbatiĩ ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũheo ũtungata wa emergency ũtekũrio marĩhi. Thutha wa kũheo motungata mau, hĩndĩ ĩyo no ũrio marĩhi. Thutha wa kũheo motungata, wĩgwĩkwo kĩndũ twĩtaga stabilization of the patient. Ĩyo nĩyo haki ya mbere na nĩyo haki ya bata mũno, ũndũ nĩyo no yuge kana nĩ ũgũtũra kana nĩ ũgũkua. Koguo haha Ũndũ twambaga kũrio atĩ ũrarĩha na kandi kana ũrarĩha cash kana na kandi ya thirikari? Hĩndĩ ĩrĩa wetwara thibitarĩ na magũrũ maku na ti emergency, hĩndĩ ĩyo nĩ ũbatiĩ kũrio maũndũ macio, ũndũ thibitarĩ icio nacio cina andũ mararuta wĩra, mabatiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩcio. No ũngĩthiĩ thibitarĩ, tuge wĩ mũtumia, nĩ wanjia kura na nĩ wathiĩ thibitarĩ wĩna mbia kana ũtarĩ, ũbatiĩ wambe ũrigitwo, thakame ĩyo ũraura yambe ĩrũgamio, kaira wĩtĩtio ona ciringi ona ĩmwe. Nginya mũndũ wa accident? Nginya mũndũ wa accident. Ũngĩgũthwo nĩ ngari, kana wagũthĩrwo Mombatha kana wagũthĩrwo Gĩthumo, na tuge wĩna kandi yaku ya insurance, na rĩngĩ nĩ ũcagũrĩte thibitarĩ fulani, na rĩngĩ wĩ Mombatha no thibitarĩ yaku ĩ Gĩthumo, ũbatiĩ ũtonye thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ kana ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ. Na nĩ haki yaku kwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ ĩyo wĩna mbia kana ũtarĩ, na ũheo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga first aid. Ĩyo nĩ haki ĩmwe ya bata mũno ĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Haki ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ kana the other right nĩ kĩndũ twĩtaga right to information, kana ũgakorwo wĩna ũkĩerethwo kana ũkĩheo information ya thĩna ũrĩa ũkũrehete thibitarĩ. Ĩyo nĩ kuga ũngĩũka thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ agũthima, nĩ amenya wĩna mũrimũ wa pneumonia, nĩ haki yaku ndagĩtarĩ gũgũtarĩria pneumonia nĩ kĩĩ na ĩkũrigitwo atĩa. Ũngĩũka thibitarĩ nĩ werwo nĩ ũgũthĩnjwo, nĩ haki yaku nginya gũcaina atĩ nĩ wetĩkĩra nĩ ũgũthĩnjwo ũtarĩ ũrathĩnjwo. Nĩ haki yaku ndagĩtarĩ kana nurse kana andũ arĩa mararuta wĩra thibitarĩ gũgũtarĩria gĩtũmi gĩa nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũgĩka atĩa? Ũgĩthĩnjwo. Ũgĩthĩnjwo. Ĩyo nĩ information. So nĩ right to information. Information. So ũratarĩrio mathĩna marĩa woneka wĩnamo hatarĩ kũhithĩrĩra, hatarĩ kuongerera, hatarĩ kũrutaruta. Good, tũgũtigĩra hau. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ: wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kũnyitwo nawe no njigĩte. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndũkatethe harĩa ũrandigĩte. Ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro. Githĩ Ngai wakwa Ũkoragwo na niĩ hingo ciothe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Twĩrĩria naku Ngai ũyũ wa magegania, nĩ wariĩ kana nĩ ũraihu, menya ũrĩa Ngai waigana, tondũ ndĩcirĩtie ngaregwo. Kũmũiganania nake, kũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ, nĩndaga gĩa kũiganania. Igũrũ rĩrĩ mũkuona, aroiga nĩ gĩtĩ gĩake, nayo thĩ ĩno nĩ gĩturwa, na kũiga magũrũ make, nĩkĩo ndoiga ndĩ mũgegu. Kũmũiganania nake, kũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ, nĩndaga gĩa kũiganania. Ningĩ mwende ciragia mawĩko make ngamaka, ngeciria ũrĩa ombire thĩ ĩno, ngeyũria mũthingi ũrĩkũ ũrĩa ũnyitĩrĩire thĩ ĩno. Kũmũiganania nake, kũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ, nĩndaga gĩa kũiganania. Ningĩrĩ mwende yũragia igũrũ rĩrĩ tuonaga, ĩrĩnyitĩrĩirwo nake, tondũ mbura nĩyuraga, ĩnagwa na marurume, na rĩtirĩ rĩakeka. Kũmũiganania nake, kũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ, nĩndaga gĩa kũiganania. Nĩndaremwo gũtuĩria ũũgĩ wakwa watheca ihiga, tondũ kĩngai nĩ kĩgarie, hĩndĩ ĩrĩa nduĩrĩtie mũno, ngoraga Ngai akĩnduĩria. Kũmũiganania nake, kũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ, nĩndaga gĩa kũiganania. Mother and Son rũrũ rwĩtagwo ngũmũiganania nake, ngũmũiganania nake, Ngai ũyũ wa magegania. Araheana ũhoro wa rĩrĩ, maraheana ũhoro wa Ngai wa magegania, makarora maũndũ mothe, makona gũtirĩ kĩndũ mangĩiganania na Ngai ũyũ. Gũtirĩ. Ũngĩenda kũmenya wega rĩ, Ĩĩ. wĩrore o we. Ĩĩ. Wĩrore o we. Ĩĩ. Ũrigwo tũmaũndũ tũngĩ thĩinĩ waku tumaga kũ. It is true. Kĩu nĩkĩ kĩgiragia mũndũ amere magego matu. Ũgakora mauma o kanua. Ĩndĩ nĩ Ngai wĩna mũbango mũritũ Kĩu nĩ mũno. gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũiganania mwathani. Ĩĩ, ũgakora atĩrĩ, njuĩrĩ ĩramera mũtwe, hanjegeke. Ĩregaga kũmera haha nda nĩkĩ? Ũguo no kagĩa nginya kĩharanda. Nĩ mũbango, nĩ order. It is true. Ĩĩ, nĩ Ngai ũtangĩmenya ũkũiganania nakĩ. We korwo nĩwe wombaga mũndũ rĩ, ta njĩra changes iria ũngĩekire harĩ mũndũ ũyũ Ũrĩ ho. Ũyũ wĩ kuo no tũmathagu na tũmathagu nĩ ingĩamũthetire. Ũmũhe Nĩ nyonaga arĩ mathagu. very inconveniencing andũ gũthiĩ nyoni ikombũka. Nakuo rĩ, ũmenye mũndũ ũguo aigana rĩ, mathagu make mangĩigana atĩa? O ũguo marendwo. Okay, naguo mũgũnda tondũ nĩ ũngĩthirĩte rĩ, nyũmba no tũkĩambatagie ngoroba. Tauga wega. Ũngĩhĩtũkĩra harĩa rũthuri ũrakĩhũra nduka gũkũ mwena ũna mwena ũna, mathagu ũkagwo ũgakua. Hapana. Ĩrora Ngai arĩ mũũgĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩ, ndĩuga atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ, ĩĩ, ĩkorwo nĩ ndekaga amendments, tũmathagu no ingĩathetire andũ hau, ndingĩarĩ na issue na Wĩkĩre andũ mathagu. Yothe. Nakuo rĩ, Ndũyona ona tarĩu nĩ ũguo kũngĩra ũguo ona mathĩna global mangĩ. warming ndagĩka ĩno rĩ, global warming ndĩngĩroimana na mainjini ma mĩtokaya. Nĩ andũ kũmbũka. Mũndũ cu tarĩu ingiumire harĩ Na ithuĩ menye tũngĩahũrĩra tũngĩkuĩte tũrĩ ndagĩtarĩ aingĩ. Tũngĩahũrĩra ndagĩtarĩ atĩrĩ atĩrĩrĩ, "Hĩ, atĩte ithagu haha rwaka." Nawe menye ko wĩna mathagu rĩ, no korwo tũngĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ũrona mũrebi akĩũmbũka. Anyuĩte anyua bote bo, mũrebi anyua bote bo, na nĩ wamũheire mathagu akombũka. Hau hau rĩu kahwainĩ gũtingĩũmbũkĩka nĩ andũ kĩndũ thaa 2, muda wa thaa 2, muda wa thaa 2 ũmbũkĩte rĩ, ũkorirwo na betiri na itawa, ũkorwo ti ũguo. Mũkũranĩra kũrĩa igũrũ ũrĩa mũciari, ũrĩa mũciari okaga. Mũngĩona kũrĩa igũrũ andũ mangĩmenya kwĩ mũtino mona mathagu maitĩka. Ona ũrĩa mũciari okaga, ona mũciari okaga thukuru we mũrĩu, tatuũmbũkĩte, tatuũkĩte ũmbũkĩte na nĩ mũrĩu, agakora twana twa warumburĩki. Kana mũciari, mũciari okĩte anyuĩte gakombe agoka akahata cuma-inĩ ya bendera. Ũgatuĩka mbeo, ũgatuĩka mbeo horwo tondũ baba wang'ania rĩ, ithagu rĩu nĩ kabeberi. Ũkerwo ũigue atĩrĩrĩ. Nginya njũga kiuga atĩ kai woi mwathani, last week ma nĩ arawarengekete mũtingo, ndararĩ na balance. Hani ũmbũkĩte ũguo. Ona nĩ ũkerwo ũngĩahĩtirie. Atĩrĩrĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, "Hĩ, ta thiĩ tane seven blue ĩ baba wa karwĩmbo ĩ haha cuma-inĩ gwaka kũmũru." Of course rĩ, namo maũndũ maingĩ rĩ, ona structure rĩ, marĩa mekuo rĩ, matingĩrĩ kuo. Rĩu nĩ wakĩona rĩu. Nĩ ũndũ wa aviation. Ngai rĩ. Ĩĩ, nĩtũiganĩrĩte. Akũmenya rĩu Nĩtũiganĩrĩte. Mũgũnda wanyu we mũngĩtũra mbara na nĩimba. Nona kwanja kamũgũnda kanyu ti kanene, ũmenye rĩu raniwĩ ũngĩthiaga gũkĩrĩra ha nĩimba take off. Ĩĩ, hatirĩ kũrũga na igũrũ cu. Aca, nĩ gũthiĩ ũũ. Ũgateng'era hanini. Nĩgetha ũkoe. Rĩu rĩ na tũmahĩtia. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, Ngai ũyũ tũngĩkĩmũiganania naki? Ona wondi. Rĩu rĩ, nĩ mwageithio mũno. Twageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo etagwo Peter Chesi, arauga ndĩmũgeithie mũno. Nĩ ndona Ashuri oiga atĩrĩrĩ, "Let's go." Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Agnes Mũrĩithi, ũrĩa geithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga, na nĩ mwageithio mũno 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 mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Sonia, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Ciakago. Nĩ Ciakago? Ciakago nĩ itũra ngũmenya mũno. Wageithio nĩ Hilda Kĩragũ, nake akoragwo gũkũ Nairobi, na mũndũ wĩtagwo Dorcas Mash. Oh, yes. Na mũndũ wĩtwo Lea Wanjiko. Wote wanasema niwasalimie. Wamesalimika Na sana. pia wanaongezea kusema jioni njema. Mmesalimika. Mesalimika sana. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Steve Tach no akũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ nĩ ekũragio atĩrĩ nĩ gacũhĩ atĩ kana nĩ wega kũgiria andũ arĩa marĩ kĩbaba matikerume na njĩra ya kũmekĩra indo kanua. Rura na benju gĩciko. Na mũndũ ũcio ndagĩtarĩ nĩ twakũnyita ũgeni rĩngĩ. Asante sana. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrang'ang'athara rĩ, mũndũ ũcio ũtarĩ wa kũringĩka wa kũng'ang'athara nĩ ũndũ wa kwĩgutha hihi, nĩ ũndũ wa kwĩikia, nĩ ũndũ wa gũbutĩka, no uge gũbutĩka? Kũbutabutika. Kana Tarĩ gũbutabutika kũra sound. Tarĩ gũikia thari. Ĩ, tarĩ gũikia thari rĩ, mũndũ ũcio egwĩkwo atĩa nĩgetha atigĩrĩrwo atĩ hihi ndanetihia na ndanathũkangia Environment ĩrĩa ũndũ ũcio wamũnyitĩra. Very good, nä kä å ria kä ega må no, na especially twanjie na må ndå wa kå ringä ka. Må ndå wa kå ringä ka angä njia kå ringä ka, kä rä ega nä kå nyitä rä rwo wega, na nä tå rikomendaga atwarwo handå hena rä era rä raburwo wega, na må no må no also atwarwo handå hena kä ruru, na acoke ndakarigicä rio, acoke kå ngä hoteka expose nguo hanini nĩ ũndũ O, wa athathaũrwo ventilation. nguo. Ĩĩ. Na akĩigua mũtwe tiga kũrora igũrũ, no mũtwe no ũrorio mwena ũmwe, nĩguo angĩhĩtia korwo rĩngĩ gũtahĩka ndakae gũ aspirate matahĩko mau matikaingĩre mahũri-inĩ. Now mũndũ wa kũng'ang'athara rĩ, kĩrĩa ekaga nĩ atĩ angĩng'ang'athara arutagwo out of danger. Angĩng'ang'atharĩra maĩ-inĩ, agĩrĩirwo nĩ arutwo maĩ-inĩ kana mbura-inĩ. Angĩkorwo nĩ bara-inĩ rĩ, no nginya mũkĩensure andũ matigũka ndakae kũrangwo nĩ ngari. Hang'ang'athara rĩ, kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũruta indo iria ciramũgũtha, ĩ rĩngĩ handũ hena itĩ, rĩngĩ nĩ handũ hena kĩ, mũ create that space yake, no ndakanyitwo akĩng'ang'athara, kũgirio ndakang'ang'athare. It's a mistake tuonaga rĩngĩ aciari magĩka. Ũkona rĩngĩ mwana anyitĩte kana kanini gatoko ng'athara, gakanyita gũkagiria kang'ang'athare. Kaingĩ handũ hega reke karĩkie ũrĩa kareka. Kang'ang'athara rĩ, gatigũthiĩ ndagĩka nyingĩ. At least we wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũmenye nĩ ta ndagĩka cigana gwathiĩ na mbere. Acoke mũndũ ũyũ ndagaikio kĩndũ kanua, aca. Mistake ĩyo ya gũikia gĩciko gwĩka atĩ ndakerũme rĩ, reke atua kwĩrũma, reke erũme. Actually gũtirĩ kĩronda kĩhonaga narua ta kĩronda gĩa kanua, na ndũgatũngana na mũndũ infected kani kĩromo kana rũrĩmĩ, tondũ germs iria ciĩ kanua ka mũndũ rĩ, actually animal bite nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno, so nĩ hinya mũno kũgĩa infections iria ũkũgĩa kanua nĩ ta infection cia ngaĩ, nĩ infection rĩngĩ cia magego, but ti cia rũrĩmĩ kana iromo. Mũndũ ũyũ wona wakĩng'ang'atharaga rĩ, ndagekĩrwo ndawa kanua. It's a mistake ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũciari, tondũ nĩ kũrĩ ciana ikoragwo na kĩndũ gĩtaga febrile seizure, ũgakora ciana atĩ ikĩanjia gwĩkĩrwo ndawa kanua. Aca, not the time. Reke ang'ang'athare nginya arĩkie. Wona arĩkia rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu nĩ athiĩ nyamũ twĩtaga ictal state, nĩyo nĩ kuga nĩ ahiana ta mũndũ waringĩka na nĩ akoma. Mũrore kanua ndakae gũkorwo agĩtahĩka kana akĩ-aspirate kana akĩgĩa na kĩndũ kĩrauma na nda kĩhũyũ. Kũngĩhoteka mũige kanua ke mwena na airway ensure nĩ arahuhia wega, na ũkĩmenyere, tondũ ũngĩtiga gũikia kanua hĩndĩ ĩyo rĩngĩ akorwo ndekũrĩkĩtie rĩ, nĩ egũkũrũma. Ndagĩtarĩ, bai kanua ke mwena rĩ, ũramaanisha ndagakomio na ngara kana na nda? Ndakomio na ngara, ndakomio na akomio na mwena, ũndũ atĩ ona angĩtua gũtahĩka indo nĩ ikuma. Ĩĩ, na gĩkĩũria kĩega mũno. Then mũndũ wothe wang'ang'athara, kana nĩ tũĩ nĩ njohi kana nĩ tũĩ nĩ kĩrĩ, atwarwo thibitarĩ. Mũtikanjie kuga ĩhĩ tigana nake nĩ ang'ang'atharaga. No ũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ang'ang'athare ira tikĩo gĩatũma ira arang'ang'atharire nĩ gathitima, no korwo nĩ aragũthirwo mũtwe aranjia kũ bleed. Na by the way, andũ aya manyuaga njohi rĩ, nĩ ũndũ ini nĩ rĩ producaga factors, clotting factors. Andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ manyuĩte njohi, thakame yao nĩ ĩtwekaga mũno, na nĩkĩo wonaga mũndũ ũnyuaga njohi angĩtihio kana anyuĩte njohi angĩtihio airaga thakame mũno. So no korwo ira nĩ arathire ũrebi-inĩ wake, aragwa, araringwo mũtwe, aringwo mũtwe aranjia kura, na nĩwe itũmi iria tugire itũmaga mũndũ ang'ang'athare kĩrĩa vascular cause nĩ ũndũ ũmwe, gũkorwo mĩkiha rĩngĩ nĩ arableed. No korwo ti njohi ĩratũma ang'ang'athare, arang'ang'atha tondũ nĩ araura thakame tombo-inĩ. Either nĩkĩ nĩ atwarwo thibitarĩ, nĩ athiĩ acekwo, arorwo na ndagĩtarĩ, arore oe history njega, amenyerere nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ the more aragĩa conversions, kũng'ang'athara kũmwe gũthũkagia brain cells nyingĩ mũno, na hakiri itiripeaga, nerves, neurons itiripeaga, iria wathũkia nĩ wathũkia. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, ĩ, nĩ ũreka wega nĩ gũtũhe gĩthomo kĩu, tondũ nĩ kĩega mũno. Thank you. Ĩ, ona ningĩ nĩ gĩtwĩgiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na ũndũ gĩtwĩgiĩ gĩthemba kĩu rĩ, nĩ tũrenda gũcokia ciũria cigana ũna cia mũthikĩrĩria, na tũgĩcicokia rĩ, tũkũrutia na iria ciragera raini-inĩ o ĩyo tuma, tũcoke tũthiĩ tumĩte. Twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ, ĩ, ndagĩtarĩ nĩ ageithio, rĩmwe horerete njikarĩte gĩtĩ-inĩ kana hurũkĩte gĩtanda-inĩ, nĩ njiguaga mwĩrĩ wegutha oro rĩmwe, na rĩmwe ngĩoya kĩndũ ngekora ngĩmici kuoya, andĩkĩte o ũguo, ngĩmici kuoya nĩ kũinaina na karuo ka hiũko rĩmwe mũgongo o na karuo ka hiũko rĩmwe mũgongo. Na ndinyuaga njohi. Torie ndagĩtarĩ, ũcio nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ? Ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna wĩna ũra involve nerves, tondũ kaingĩ ruo rwa nerves nĩ ruo araigua kamũruo kau gacap gathiaga rĩngĩ kana gageka atĩa. Kahĩtũkĩte. Ĩĩ, na nĩ ũraigua nĩ arainaina, number two. Number three, nĩ ũraigua ena coordination problem, agĩthiĩ kuoya kĩndũ akaremwo. Akamiss. Akamiss, ti kũng'ang'athara arang'ang'athara by far. Ũyũ nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna rĩngĩ wa hakiri thĩiniĩ, igakorwo hakiri ciĩna thĩna, tondũ nĩ araremwo nĩ aragĩa na thĩna wa coordination. Nĩ kũrĩ mĩrimũ angĩgĩa, tũtikũmũgwetera ndakae kwanjia gwĩciria atĩ nĩwe nayo. No akorwo rĩngĩ okorwo nĩ mũgongo rĩ, ena thĩna wa nerves, no kaingĩ ũcio rĩ wa kũ affect moko rĩ, ũkoragwo arĩ thĩna ũroka ngingo-inĩ, the C spine, the cervical spine. Wa magũrũ kaingĩ ũkoragwo arĩ ĩno ĩrĩa twĩtaga the lumbar spine. So nĩ mũndũ ũkũnidi onwo nĩ ndĩgĩtarĩ. Nĩ mũndũ ũkwenda kũrorwo, tondũ ndĩreciria nĩ aragĩa na kĩndũ ta neurological disorder, nĩ na kaũndũ karanjia kũhũra nerves ciake. Na hũru wa nerves nĩ atĩ o ũrĩa ũraikara, ĩkorwo nerves ĩyo ĩna thĩna ũra develop, either nĩ thĩna wa nerve hihinye kana nĩ thĩna wa nerves ĩraruta ĩrate sheath, demyelination ya nerves, nyamũ ta multiple sclerosis, Parkinson, mĩrimũ ta ĩyo, ũgũthiĩ o na mbere gũthũka. Ũgũthiĩ ndũcokaga, ũcio ũgũthiĩ okay. So ũrĩa wonwo tene rĩ, nĩguo wega, nĩguo nerves icio menyeke nĩkĩ, na ndĩgĩtarĩ angĩkuona one ai ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ rĩ. Nĩkĩo tũrĩ ndĩgĩtarĩ ciĩtagwo neurologist, ithiĩ cione nĩkĩ, ithomeire nerves icio, ũcio nĩguo wĩra wacio. Ĩĩ. Haya, atĩrĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũnyuaga njohi angĩaga kũnyua akome rĩngĩ na rĩngĩ akarota ũru rĩ, ũcio nĩ mũrimũ? Njĩtagwo Njamba ya Matanya. Njamba ya Matanya. Reke karwĩmbo atheka. Atĩ atĩrĩirie gĩkombe mani kĩroto kĩna wana. Ũkarota mũkĩenja kĩoro, ũgacoka ũkagwa kĩo. Aya nĩwe ũkwenjaga. Nĩ gũtirĩ kĩroto kĩũru torotete kĩoro kĩrĩku na nĩ kĩraũthĩka, ũgacoka ũkagwĩra haha mwena-inĩ ũkĩrĩithia kĩng'ombe kĩrĩa yahobora aharũrũkĩra hau no rĩ kĩroto-inĩ. Na tũroto tũmwe tũthiaga tũkarehe wana karima ga kĩoro na karĩ o kanini rĩ, we no nene ũcio waku Ũkona nĩ ũkaiganĩra o hau na twana tũratagarara tu na we nĩwe mũnene. Ndagĩtarĩ, iroto icio kwĩ mũndũ ũtĩrĩirie kũnyua njohi nĩ cibataire kũrehe alarm kũrĩ we? Nĩ cibataire, tondũ ndĩ mũndũ wĩna addiction kana wĩrĩa rĩu tũmĩtĩga alcoholism kana addiction, tũmĩtaga alcohol use disorder. So nĩ he mũndũ ndatheka, tondũ he mũthuri tũrarĩ nake na nĩ agĩkundaga ĩ, anjĩra acokete kũrota akĩgwa na ndege na ndarĩ aingĩra ndege, so ndarĩ ona ndege na ndoĩ acokete kũrota. Icio nĩ part ĩrĩa tũkuga ya hallucination. Na by the way, management ya andũ arĩa mararihabwo nĩguo matige njohi rĩ, tondũ itũmi icio nĩcio itũmaga mũndũ nĩ agaga toro. Actually part of the, remember tugire njohi nĩ ĩrĩkĩtie gũthũkia iria inhibitory. Nĩguo ũkome rĩ, no nginya ũgĩe na inhibition, nerves ciĩrwo horerai. Ĩ, horerai. Iyo, ona part ya gũkoma rĩ, tiga nĩ ithuĩ tũtamenyaga rĩ, no ũngĩũria andũ managĩa sleep paralysis, ũkaigua mũndũ nĩ akomire no nĩ araigua ndangĩoya guoko kĩrĩ, ĩyo nĩ tũmĩtaga sleep paralysis rĩ. Mũndũ ũranyua njohi nĩ agĩte in the inhibitory part ya hakiri ciake, gũtirĩ down regulation ya nerves. So matihotaga gũkoma. Na maremwo nĩ gũkoma, either mage toro kana magĩe iroto ciram cia njũru, nightmares nĩguo twĩtaga. No nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũcokerera njohi nĩ ũndũ wacio, agĩrĩirwo nĩ onwo nĩ ndĩgĩtarĩ. Nĩ harĩ ndawa tũmaheaga about a month or two manjia ĩ mauma the acute phase, na nĩ iteithagĩrĩria manjie gũkoma. Na manjia gũkoma rĩ, over time iroto icio nĩ ithiraga. Wakĩigua mũthuri. Hey, hau nĩ ndaigua ta tanoka ũru. Ti ta ũrĩa haima hau kabere. Tondũ, Na mũndũ wothe wanang'ang'athara, by law ndagĩrĩirwo nĩ gũtwara nduthi, ndagĩrĩirwo nĩ kũ-operate any machinery, ndagĩrĩirwo nĩ gũtwara ngari for a minimum of 6 months atakiriĩtwo nĩ ndĩgĩtarĩ. Atĩ rĩu ndangĩng'ang'athara hĩndĩ ĩngĩ. Atakiriĩtwo kwanza mabũrũri marĩa developed kũu ta US, ũngĩgĩa conversions, ndĩgĩtarĩ waku nĩagĩrĩirwo nĩ kũ-notify nĩguo license yaku ĩsuspendwo 6 months, na nĩ ndĩgĩtarĩ ũkauga nĩguo ndũgĩte conversions, tondũ ũgwati kũrĩ we na ũgwati kũrĩ na andũ kũrĩ arĩa arĩa angĩ, it is true. Alex aroria atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩrio ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ ta mũgũka rĩ, No kĩrĩ withdrawal symptoms iringaine na icio ũragweta? Mũgũka rĩ, idea rĩ, kĩrĩa ĩkoragwo nĩ stimulant. He maũndũ merĩ mũgũka ũtũ affectaga, matatũ kana maigana ũna. Number one, mũndũ wothe nĩ hinya mũno ũgatũngana na mũndũ ũrĩaga mũtũnga mũgũka wĩna mwĩrĩ mũnene. Andũ arĩa marĩaga mũgũka kaingĩ, nĩ ũndũ wa hakiri kũhenio gĩtanuka nĩ irio ũrarĩa rĩ, matihũtaga. Na by that magakoraga andũ acio matirahota kũrĩa wega, so makahĩnja. Number two, mũgũka ũyũ rĩ, nĩ ũcokaga ũgakorwo wĩ very a stimulant. Na stimulant nĩ atĩ maraikara me andũ acio na thaa 7 ũgũkorwo mũndũ aikarĩte oiki no mũgũka ararĩa. Na number three, nĩ matendaga gũkorwo na thĩna wa magego, tondũ wa gũtanuka ici rĩ, the acidity ĩrĩa ĩkĩrĩ mahuti-inĩ na kĩrĩ nĩ affectaga magego ideally. So mũgũka rĩ, mangĩtiga ideally rĩ, kĩrĩa megũkorwo nakĩo mũno mũno ĩkoragwo arĩ gũkorwo makĩanjia gũkoma. The stimulant part ĩrĩa, stimulation ĩrĩa mararĩ nayo rĩ, ĩkanjia gũkorwo rĩu nĩ yanjia gũkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra. Ndagĩtarĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ kaũndũ kau niĩ ndiũĩ kana no niĩ hihi nũtĩte na no ngorwo to niĩ ongorwo nĩ niĩ wika mũkĩngirĩrĩria. Andũ arĩa ma mũndũ arĩ face-inĩ cia o hakuhĩ kũgũrũka rĩ, o hakuhĩ kũrwara mũtwe biũ, maita maingĩ nĩ monekaga ta mendete mũno kũrĩa mahuti, mĩgũka ngĩona ĩkũngania kana kaũndũ ũguo. Nĩ harĩ relationship o yothe ya o hakuhĩ o ta kũrwara mũtwe extreme na kũrĩa? Tondũ no wone mũndũ rĩu aigana Ĩĩ, ũguo rĩu na arauma ngiri nĩ Rĩu gũkũ. nĩ akindĩkire biũ. Ũkarigwo atĩ ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na ũkona mũndũ o ũngĩ, hihi ũkona andũ tana kũndũ different, kũndũ separate instances, ũkona andũ mũndũ ondũrĩtie ũguo na ũkona hihi arorire kwĩhĩrwo nĩ thĩna wa mũtwe. Nĩ gũkorwo kaingĩ ma so nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, the feel good effect ya njohi icio tondũ kĩrĩa gĩtũmaga nyamũ icio ũrona addiction ĩkorwo ĩ nene, tondũ na mũgũka nĩ ũkĩrĩ addiction rĩ, nĩ gũkorwo hakiri citũ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga the reward system. Na reward system rĩ, nĩwe ĩtũmaga ũrĩe tondũ nĩ ũhũtire ũigue wega, nĩyo ĩtũmaga, nĩwe ĩtũmaga rĩngĩ mũndũ akene, atheke, gũ socialize, wendo, maũndũ ta macio. Na so ĩto ĩthiaga ĩka hijack that system. Na so mũndũ ũyũ, ona no korwo ti mũgũka, no korwo anjirie indo ingĩ ta kubel, no korwo anjirie indo ingĩ, mũndũ ũyũ rĩu abangi angĩgakinya kĩrĩ akarigĩrĩria na mũgũka. So most likely nĩ gũkorwo ena multi drug abuse. Na multi drug abuse rĩ, ici ingĩ ndũngĩona kĩrĩa ũkuona, ũrona kĩrĩa aratanuka. Factor ya hihi affordability onayo no ĩrĩingĩra. Na acceptance ya society, tondũ menye njohi abusagwo tondũ nĩ legalized, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie, mĩgũka nĩ wĩtĩkĩrĩtio, thigara nĩ wĩtĩkĩrĩtio. So indo icio nĩ gũkorwo na nĩkĩo yona njohi is the most abused drug thĩ yothe. Nĩ njohi, tondũ nĩ gũkorwo nĩ gwĩtĩkĩrio rĩu. Nĩ Mũgũka rĩu gwĩtĩkĩrĩka. agakorwo rĩu rĩ, iria rĩ, nĩguo njigue wega rĩ, ngũikara nayo, na no aranyua iria ingĩ ahithĩte na gũkũ thutha. Okay, arũgama ũguo, ndagĩtarĩ, nĩ tondũ rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩiguaga atĩ nĩ ũkundereirwo na njĩra nene mũno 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 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, ũkaigua atĩ rĩu we harĩa ũkinyĩte nĩ ũrabatara mũndũ ũgũgũkombithia mbeca, ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ wagĩgũkombithia agaitĩka gũkũheanĩra ũhoro, agaitĩka gũtuĩka atĩ nĩ arĩkũrandũraga kĩng'ang'a-inĩ, agaitĩka gũtuĩka atĩ ona ũkĩrũma kanyamũ kega agakũrio kũrĩa kanyamũ kega na wĩna thirĩ. Arĩ ndũkae gwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gwĩkora hatĩka-inĩ cia mũhĩrĩga ũcio, na makĩria ũngĩkorwo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ona kana thĩinĩ wa thirikari nene. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũtambo wĩtagwo My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ na rua na mĩtũkĩ. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ kĩndũ ũbataire ta kĩndũ gĩgwĩtwo referrals, ndũbataire maratathi o mothe, payslip, ona kana gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB nĩgetha ũheo ngombo cia My Mobi. Ngombo icio ũranengerwo o nginyagia ciringi 20,000 rungu rwa mũtaratara wa My Mobi Civil Servant Emergency Loans. Ũgwĩka atĩa nĩguo wambĩrĩrie kwamũkĩra ngombo ici? Ũkũhũra *531#. Ũkũhũra 5 ũkũhũra *531#. Atĩ atĩa? Ũkũhinya *531# ũkomberwo mbeca, wĩyandĩkithie na ũkomberwo mbeca mara moja. My Mobi, quick cash bila drama. Kwa My Mobi definitely uko sorted. Na rĩu ũguo tũraranĩria twĩna ndagĩka 13 itigarĩte, icio itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria nĩ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiru. Waki wa kĩharo gĩothaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkuoya ihinda rĩa mĩeri 4 kũrĩkĩrĩra. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire ũũ thutha wa kũrugũria mwako ũcio ũrĩa ũkũhũthĩra kĩmatĩka gĩa ciringi mirioni 56. Mwako wa kĩharo gĩkĩ ũgĩũka arĩ itemi rĩmwe rĩa thirikari kũgacĩrithia iharo matũra-inĩ nĩguo gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Rĩrĩ anyiti itemi a mĩthako ĩtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ wagi wa iharo mwena ũyũ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtio mwako wa kĩharo kĩa Othaya Community Stadium. Kĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mwako ũcio, mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte mwako ũcio ũkuoya ihinda rĩa mĩeri 4 kũrĩka. Contractor, hii kiwanja inajengwa kwa heshima ya wananchi, kwa heshima ya wabunge wa hapa na senator, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Kibaki. Na rais amesema hii stadium ijengwe. Utachukua miezi ngapi? Miezi 4. Mwandĩki mũkaru wa mathako Elijah Mwangi akiuga gũtirĩ mwene kandarathi arĩongagĩrĩrwo ihinda rĩa gwaka iharo thutha wa kandarathi yake gũthira. Miezi 4 tukuje tu round. The sports academies that we are doing, that 7 of them tumewapatia 6 months. After 6 months from the date of signing the contract, there is no extension. Pia hapa tutakuwa na kiwanja ya football, tutakuwa na basketball, tutakuwa na netball, tutakuwa na volleyball. Kwa hivyo hiyo miezi 4 ambayo contractor ametuhakikishia, hivyo ndio vitengo. Atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ magĩtũgĩria mwaka ũcio kuona ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kaũndũ kangĩ na nĩ harĩa gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Stadium ĩno yarĩka gwakwo rĩ, mũngĩenda ĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ? Tacokerai. Ile vitu yote president wetu Dr. William Samuel Ruto aliahidi watu wa Othaya ni huu uwanja, na leo umeuvugua na contractor anafaa kuanza kazi mara moja. Mwako wa kĩharo kĩa Rũring'u ũkoretwo ũkwamĩte kumana na wagi wa ũnyitanĩri wa arĩa mahetwo mwako ũcio, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrĩkĩtie kũmũrĩka. Kĩharo kĩu gĩgĩtanywo gũcokereria mwambĩrĩria wa kiumia gĩũkĩte. Na kũngĩ Moses Dale na Harriet Cheng Okach rĩu nĩo marang'ethanĩra gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩa kũramata mũthako wa gonya bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union arĩ thutha wa Sasha Mutai kwĩyeheria kiumia gĩthiru. Amemba a bodi ya KRU maratũngana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtuithania erĩ aya thutha wa Dale gũkorwo anyitĩrĩire gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda. Mutai acagũrirwo mwaka-inĩ wa 2023 atarĩ na mũng'ethanĩri oro wothe, akĩyeheria thutha wa njũkĩrĩra kĩama-inĩ gĩkĩ mĩeri-inĩ ya ica ikuhĩ. Muthia nja wa bũrũri, nyabara wa timu ya Faraja Didier Deschamps aroiga ona thengia wa skodi yake gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ nguraro kĩondo rita marĩ na hinya wa gwĩtiria morũrũ ma ateteri a gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya Spain arĩa maratũngana ũtukũ wa ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa semi finals. France ĩgũkorwo ĩtarĩ na motungata ma athaki ta defenders William Saliba, Dayot Upecano na Jules Kounde Noide magĩtanywo kũhũthĩra njorua cia PSG Kylian Mbappe, Desire Doue na Ousmane Dembele kũmatha bao utuku wa umuthi. Muhotani agatũngana na ũtukũrana na Portugal faino-inĩ ya mũthenya wa kiumia. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ministry ya gĩthomo ĩroiga mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magũmĩirwo nĩ thirĩ wa ciringi birioni 64. Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Na tabarĩra-inĩ o ta ũku tũkũmũrĩka mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Wanyita ũhoro ũcio wa thirĩ mũthuri. Atĩrĩrĩ. Public schools ciĩna thirĩ wa 64 Wow. billion. Wow. Kĩrĩa contractors Ciagĩrĩire kũneo nũ? Entrepreneurs, andũ arĩa marehaga tenders. Ciagĩrĩire kũneo cia nũ? irio. Eh? Ciagĩrĩire kũneo nũ? Ithe ti thirikari ĩkĩrĩhe mathukuru nĩgetha marĩhe. Matikiuge thirikari ĩrĩ na thirĩ. Thirikari nĩyo ĩna thirĩ. Nĩ ministry ĩroiga. Nĩ thirikari ĩna thirĩ ũcio. Tiga gũkũma ministry. Aca nginya citũ cia NSSF nĩ mararĩire haha. Mũtige ciĩtũriganĩirwo tuko na nyinyi. Macio nĩ mamwe ma marĩa Thĩna ũkũrũ-inĩ ithuĩ. itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Atĩrĩrĩ, gũtekũmakania kana ũrutaga wabici kana ũthiaga mũgũnda, mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrera ndwara nĩ igĩthere, cingĩrema reke tu tũrenge ndwara icio. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. As rĩu twĩna ndagĩka o ithathatũ tu icio itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ, na mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon. Ah, tumesalimika sana. Arauga mũgeithio na mwageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Irene Wanjiko Kimata. Anasema ngwasalimie na no mũkũgeithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Magi Mũkũrũ. Nasalimika. Mmemsalimia kabisa. Rĩu rĩ, tondũ mũkũgeithio ũguo rĩ, ndagĩtarĩ mahinda maitũ marorire kũinĩkĩrĩra. Na ũndũ mekũinĩkĩrĩra rĩ, hena kĩũria ngũrĩtio atĩrĩrĩ, torie ndagĩtarĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ angĩikara agaikara arorete handũ o ta hamwe ũguo akahang'ethera ndagĩka ng'ima? Ĩyo rĩ, nĩ kũ- nĩ kwa itũmi Nĩkuo gwĩtagwo nyingĩ. kũng'ethia. Ĩĩ, nĩ ta nĩ ti kũng'ethia, ndiũĩ Gĩkũyũ wega itanamba kuga ĩĩ. Nĩkuo kũng'ethia. Ĩĩ. Kũng'ethera handũ hamwe Ĩĩ. ndagĩka ĩkaihũra na ndũrarora hangĩ. Ĩĩ. Ĩyo rĩ, especially na tondũ oria wega tondũ in the context ya indo iria tũraria rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo absent seizure. Remember nĩ tugire nĩ kũrĩ iria twĩtaga generalized seizure iria ona mũndũ ũrang'ang'athara, na nĩ kũrĩ iria twĩtaga partial seizure. Partial seizure atĩ mũndũ rĩngĩ no akorwo mũthenya nĩ ara converse no ndũramenya, akorwo arorete handũ hamwe no hakiri kahinda kau nĩ gũ converse ira converse igacoka ikarekia. Ĩĩ, ĩyo no ĩkorwo nayo kaingĩ no nĩ ĩkoragwo indo ingĩ ingĩtũma rĩngĩ nĩ mũndũ ũcio akorwo meciria me kũraihu mũno, stress, kana rĩngĩ mũndũ wĩna some mental problem rĩ, no arore no hakiri ciake mũndũ ũcio ndarĩ hau. But most of the time no ũgĩe kĩndũ gĩkoragwo gĩtagwo absent seizure, na nĩ ũcionaga mũno harĩ ciana. Harĩ ciana kaingĩ nĩcio wonaga, ũkona mwana arora hamwe nĩ ta ũkaigua ĩmwe daydreaming, agacoka akarekio rĩmwe. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩthia Ona ũkamwarĩria na ndacokia. Na ndacokia. Nĩ ndĩ ndona mũndũ ta ũcio ambaga kũgega, akarora, agacoka akanyitĩka na One. akagwa. One. Ĩĩ, no rĩu One. rĩu nĩ twamenyaga One. tũngĩonire arorete handũ hamwe ũguo rĩ, rĩu mũgathiĩ mũgakĩmũnyita ndakahũre thĩ, no rĩu agathiĩ rĩu mũgakĩmũgũithia kahora, no akwambĩte kwĩrorera handũ ta One. ndagĩka ng'ima, rĩu agacoka akanyitũkio nĩ kĩrĩa ĩyo nĩ kũng'ang'athara kũu. Neo nĩ rĩrĩ, nĩ partial seizure yanjirie, nĩ part ĩmwe ya brain ĩkũgũthĩtwo tu. Yagũthwo rĩ, ya generalize, yathiĩ hakiri ciothe, so it's partial general, ĩconvertaga to a generalized seizure, na nĩ ciĩkaga ũguo. Okay, atĩrĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ wageithio nĩ mũthigari wĩtagwo Josephine. Ndageithia. Ũngĩ etagwo Evans, makoragwo na Kuru Police Station. Nĩ ndamageithia Wamesema mũno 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 na wĩra we tusalimie mwega daktari. marutaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Na nĩ njũĩ ciũria nĩ nyingĩ, nĩ tũrĩgeragia tu tũgathiĩ tũgĩcokagia ciũria o tũgĩthiaga na maũndũ mangĩ na mbere. Nĩgetha nake mũthikĩrĩria atuĩke atĩ no arakĩnyotoka gĩthomo Nĩguo, gĩkĩ. Nĩguo, nĩguo. No ningĩ tondũ kwĩna ciũria hihi imwe iteterera nginya mũthenya wa aramithi ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ wega wĩre mũthikĩrĩria kũrĩa gũkũruta na hihi ũmwĩrĩre thibitarĩ harĩa ũrĩ. Thank you very much. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa show njega na Karibu. time ĩyo nĩ yateng'era mũno Mũno, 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 mũno. Ĩĩ, na harĩ Inoro Radio nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Nĩguo. Niĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage, na mũndũ ũngĩtwĩra nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center Rwaka, na namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Fantastic, ndagĩtarĩ, nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you. Ĩĩ, nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcerera, na nĩ tũgũkũhe gĩathĩ kĩa mũthenya wa aramithi, Thank you nĩgetha very nake much. mũthikĩrĩria agakorwo ethaĩte na ciũria ciake mbere ya ũkĩte.